mundu gwito Shikiki atugeithie, Royce Mwangi atugeithie, Apostle Job atugeithie. No wega gukuririkania ni ndoka na mbeca nyingi muno thiini wa tabarira ino 300,000 thiini wa tabarira ino 300,000 ithaa ria mbere 300,000 na bonathi ya andu 30 o mundu 30 payment number iri rahuthira ciringi 99 nigetha unjikirie nigetha nanie ukorwo ri muhotani wa 300,000 ni 919155 payment number iri rahuthira nigetha nani Martin wa Janet weterere gikumbure 300,000 payment number ni 919155 ithi ni wa screen ni yaku iyo ramiona account wandike kameme andu gatume rita rimwe kono utume maita maingi nigetha computer ino i haha uguo ndiramiona haha mbere no message ira ikuruka nigetha muhotani agicagurwo atuike niwe ni tondu ngwira kugeria maita maingi nikuo ungituika muhotani ndukageria rita rimwe ucoke uhuruke hau geria maita maingi Shikiki Mwas Ngai witu ni mwega ni hindi ciothe na hindi ciothe ni wega wiki yaku ihana atia irari njega ndathime menyerereku menyereirwo ni Ngai akangitira akahe ũgima mwega wa mwĩrĩ nguma no goci ciothe cikimucokerere andu acora yothe ni mandu mangeithi mathenge ni agutuma mambĩtio ni Mr Mathenge hari ũguo muthaiga Ngai wa mwaro kurathimaga akumenyagirire na andu acora yothe mambĩtio ni Nyaga Silvia Ana King'ara tutingĩmũgeithi inyuothe tũrĩ aingĩ mũno kũu tumendageria rangi wa kirathi kia iguru hari ũguo Kariobangi hau niho headquarters citũ cirĩ ũngĩũka hau nĩngũkwenderia rangi ni ndĩta Shikiki Mwas rangi mwega rangi wa gucaina iyo itagwo advert ni ukuriha asante Wasolai Paint thank you na Ngai wa mwaro murathima tunyitanire na ithuĩ tukigoca Ngai na ndũkananoge kugoca watheru amen thank you very much etagwo Shikiki Mwas na ngona Bishop Samuel wa kuma kuria Sabasaba emitambo-ini muno agakijira umuthi twikuo muno kesha ni njega Bishop Samuel kuma Sabasaba gairo kurathima ndakwana wandumira message mundu gitu Thomas wa Betans Driving School ugakijia tukotuni sana na niturakirikana wina igongona inene muno my brother mweri cigana kuria gacie primary school ngoroki menyithie ni mweri cigana ndirona ati tugakorwo tukira unchiru iboro itagwo utadisappointaga Ngai utadisappointaga Ngai utadisappointaga tugakorwo tukira unchiru iboro rwa mundu witagwo mundu witwo Thomas wa Betans mundu witwo Reverend wa Mariam na kuona sana Rubago ni twi mitambo-ini muno gairo murathima na mwike maundu mega mundu witwo Royce Mwangi ohana atia nawe ni ndi sawa muno ni menyereirwo ni Ngai wiki yo yothe yahituka ni nyonete wega wa Ngai amen nikio ndingiriganirwo guka haha njaini ciake kumucokeria ngatho ndimwire ni wega umuthi ndirenda ku big up team yakwa ya kuria Murang'a kundu gwitagwo Guku ore ithanga kaguku ne guku kigumo ona kigumo ni kigumo sub county wahituka haria Kariua uhituke Mathare-ini ukinye Guku umuthi mahurire thimu maringi muno maikarite hau uguo broti manjira ndimageithie muno kugo mwamukire ngeithi ciakwa na tuwicire aruto aria othe marenderea gwika igeranio ciao KCSE o bururi wothe twamuhoera success njoke ngeithie Mzai toria ciake witaga ngeithie Mzai Emero na mama haria Banana na timu yothe ya Banana na mama Kahiu Ngai witu amurathime muno amina etagwo Royce Mwangi ndokira ndi no tugi mwega ndokira ndi no gima mwega wa mwiri ucio ni utugi wao na eterera mwathani utegwika atia ndiraigwa wina rwimbo ruhiu muno roka ruretwo atia mawiko ma ndirarora rugitire ndi kuria TikTok andu mekite challenge Ngai ni mwega Ngai arogocwo asante sana Apostle Job ni jeni haririria tugeithie ano wega gukuririkania 300,000
ci haha ngiri magana matatũ ci haha akorwo nĩ hĩndĩ waingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ithaa rĩrĩ geria mũnyaka wa ciringi ngiri magana matatũ gwĩ paybill number ya 919155 ngũnengereria ngiri magana matatũ nĩ tondũ ithaa rĩrĩ rĩa mbere mũndũ ũmwe ngiri magana matatũ na kwĩna bonus ya andũ 30 o mũndũ ngiri 30 ithaa rĩrĩ rĩa mbere o mũndũ ngiri 30 na ohori ũrĩa ngiri mũndũ ũmwe ngiri magana matatũ na ndĩmũhũrĩre na ndĩmũrie mwena ũrĩa arĩ ũguo geria mũnyaka ũcio wa ciringi ngiri magana matatũ thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ Apostle Job no njamba ya Kirinyaga Ngai witũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai witũ nĩ mwega Kirinyaga kũhana atĩa Kirinyaga nĩ kwega terere nĩ ũmerete managu rĩu kũrĩa no green na andũ othe nĩ akenu andũ a Kirinyaga nĩ akenu na makĩnjĩrire ngũgeithie mũno tũkageithĩka na ngeithie timu ĩno na nĩ makenire mũno mũthenya ũrĩa twĩrĩgĩte kũrĩa baba na maitũ rĩ macoketie ngatho nyingĩ mũno niĩ ndoka kwarĩrĩria Jehova ndoka kwarĩrĩria Jehova na rwĩmbo tondũ nĩ anduire mũmũthaithi mwarĩrĩria na kĩndua mwarĩrĩria wa kiugo gĩake na rwĩmbo nĩguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩandehe haha tiga rĩu kwarĩrĩria kiugo kĩa Ngai na rwĩmbo na ũmũthĩ twĩna mũthenya mũnene mũno nĩ ũkũririkana kũrĩa Keno kanitha wa ACK Diocese twarĩ kuo mũthenya wĩrĩga ndiũĩ kana wonie mũthikabu wa hurũkĩte hau na agĩtũgaĩra wega twĩ Kameme TV na agĩtũhũnia biũ na agĩtũhũnia na gũtũgaĩra wega mũno tũkĩrĩa tũkĩhũna Bishop Julius Karano Bishop Julius Karano hamwe na ithui Murang'a South hamwe na ithui nĩgetha tũnengererie kiugo tunengererie mũgate wa muoyo kihanda thaa 4:30 Bishop wa kanitha wa ACK kuma Murang'a hahoguo Julius Karano mũthuri weho erĩga gũtũhe ngerekano kũrĩa Mairi twarĩ na mũndũ gwĩtwo Royce Mwangi aheanirie ũhoro wa bathi bathi yathiaga handũ yakuĩte andũ mũndũ wĩtwo Tito mũthuri ũyũ nĩ mũheani wa ngerekano akiuga atĩ bathi ĩyo yakuĩte andũ mĩthemba na mĩthemba na ndereba akiuga atĩrĩrĩ rĩu bathi nĩ bureki nĩ eka atĩa ciathira na hatirĩ ũndũ ũngĩ o mũndũ aruge kana oime ambĩrĩrie kũhera na eitũrũre rĩu rĩkĩrĩria kũrĩ andũ marĩ na mũtu kũrĩ na andũ marĩ na atumia ao kũu nĩ kũrĩ andũ marĩ na girlfriend ciao kũu na nĩ kũrĩ andũ marĩ na maũndũ matiganĩte o mũndũ akĩambia kwĩitũrũra thĩinĩ wa bathi-inĩ akorwo nĩ Apostle Job Ngoni wa Thoita na Ngoni wa Thoita arĩ ho kenjũrie arĩ bathi ĩyo nĩ arĩ na mathanwa tigana na mathanwa ehera mathanwa tondũ wa kwĩitũrũra rĩ rĩu harĩ no horo tondũ wetawe Samuga kwanyu nĩ kũrĩa Kandara Samuga nĩ ũraigua ũkoiga atĩrĩrĩ ona mũirĩtu ũkoragwo hana ona ũcio nĩ mwana wakwa oh my God o mũndũ akĩambia kwĩitũrũra rĩu nĩ bathi-inĩ nĩ maũndũ marĩa aneka atĩ nĩ kũhera ndingĩmĩingĩra nĩ kũhera rĩu gĩthikĩrĩria oho rĩ ndereba agĩcoka akĩmera rĩu rĩ break nĩ ciacoka mwathani nĩ mwega korwo nĩ werĩ nĩ weitũrũra nĩ wera mũtumia waku maũndũ marĩa mothe wĩkĩte maũndũ marĩa ũkoretwo wĩkĩte wiki ng'ima maũndũ marĩa wĩkĩte kuma rĩrĩa waciarirwo kuma waneneha korwo nĩwe ũngiuga bathi ĩgwe kana ũkiuga bathi ĩthiĩ na mbere aca nĩ thiĩ na mbere tũnengere mũtungatĩri rĩu gĩthikĩrĩrie andũ arĩa marĩ ho maigire bathi ĩgwe nĩgwe nyamũ kwĩyo maigaga nĩgwe na kwĩyo maigaga ndĩkagwe yarĩ amĩrũ ũkĩnyitana ũhoro ũkĩnyita rĩu Bishop ye maũndũ mega ikarai o hau thank you very much na ngona andũ nĩaingĩ mũno me mĩtambo nĩ mũrutwo Paul mĩtambo nĩ kuma Kiambu mũtungatĩri twendete mũno mũrĩrĩ wa Buko me mĩtambo-inĩ mũno Thomas nĩ andirikania anjĩra nĩ mweri 3 December kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya kũrĩa Gaciĩ nĩkuo tũgakorwo tũkĩlaunch rwĩmbo rwake rwega mũno rwa kĩrathimo on behalf ya mũndũ gwĩtwo Mbũrũ wa Bass wow kamũigua akĩrumia bass wega mũno mũndũ gwĩtwo Sam Kina akenda kĩharĩrĩirie mũno wow nake Nicole
Yes, maundu makoro mahana atia. Omuthe teacher Mwangi. Neigire abeke atia. Ndondori. Ekura ndondori. Andu a ndondori ni njui ni mwanake ucio ni mumenyereire muno. Nena kobokobo. Nena kobokobo ni undu wa mburu nene hete. Kobokobo Mwangi. Nake mundu gwitwo Sami Wandarama ri. Yes. Na urathie mbere na kuhona. Na njira njokie ngatho muno Sami Wandarama. Ni tondu ndagitari kuma mande ni agakorwo agithie nigetha amenye kana ni egucoka mitambo-ini. Uguo ni kuga Sami witu ni muhonu. Amen. Uguo ni kuga Sami witu ni mwega. Uri Wandarama witu. Thengio Sami witu Wandarama. Nikai witu gukuhonia. Nikio turaiga njaine citu tukana ugoci. Na konekanu agaitu kaibure kaige ugoci wothe ni wake. Ni tondu wa mauko maria ekite atia? Ekite. Nigetha tugoce Ngai. Kamuhari kama kawaida. Tusome. Hena kamuharira guthoma. Ni Thaburi 40. Yes. Thaburi 40 mundu witwa Apostle Job. Yes, Martin. Mundu witwa Pastor Tito wa Bethi. Yes, sir. Thaburi 40 ikuga atia? Ikuga atiriri, wewe na ibuku riaku na wewe hau uguo thikiriria ni kamuhari ga tukutongoria umuthi. Muhari wa mbere ukuga ati ndetreire Mwathani andeithie ongerereirie. Nake agithikiriria na akigua kiriro giakwa. Amen. Akiruta irima-ini ria muro o thiini wa mutondo muriku muno. Akindugamia iguru wa ihiga akihotithia kwihanda wega. Amen. Akihotithia kuhanda wega. Mwathani ni aturutite irima-ini ria ni aturutite haria mutondo-ini ni tondu wa kumweterera na kumwirigirira. Uguo eterera Mwathani ukirireirie niguo Thaburi 40 yatwe tondu yatwira tweteire Mwathani gutukirireirie nake agituruta itomboya-ini. Uguo ni ona bururi wa rituha ni itomboya ni turarutwo itomboya Ngai ni eguturuta. Hallelujah. Onawe mathina maria uragerera Ngai ni egukuruta thiini wa itomboya rere yothe uragerera. Uga amen. Amen. Uga amen. Hallelujah. Mwathani twagucokeria ngatho tondu wa muthenya wa umuthi tukagukwambararia ugoci wothe ni waku. Riu tugithi kwamukira ndungata ya Ngai Bishop Julius Karano nigetha oke atunengererie kiugo kiria umuhete na ithu tukiambararia rwimbo ruria utuhete thiini witu ugoci wothe wamukire thiini wa ritwa riaku na ria muruguo ni tuhana twetikia. Amen. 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 Na ithaa ria keri tukona Reverend Jane. Ithaa ria keri tukona Reverend Jane. Ithaa ria gatatu tukona mundu witwa Bishop Hosea wa kanitha wa Rehoboth. Kuria tugakorwo tugithie kurugamirira Tito wa Bethi. Hatiri undu ungi riu no gukuririkania 300 geria munyaka wi pepi namba ya 919155 geria munyaka wa ciringi 300 ni tondu thaa ici tigarite kana ni hindi computer irathi na mbere na kwamukira ari othe maraikia mundu wothe urathi thimu-ini yake agaikia ciringi 99 ni hindi computer iramukira ahotani. Pepi namba ni 919155. Akaunti ni Kameme na ni Martin wa Janet weterere gukombore ciringi 300 na hoho andu 30 o mundu 30 mundu murathime ni murathime na ndangikatia na ndangikirumika. Irathimo cia Ngai nĩ cirĩ thũ nyingĩ, Ngai akwambararia thũ cikarauka, ona warathimo matigara oya ngoma. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka. Roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũriũ wa Jesũ, nĩwe mũitĩrĩria maguta nĩ Jehova. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka. Abina na muna sama mũrũ wa ithe, mũkaya Samweli Jehova akĩmarega. Tondu nĩ maiyũirwo nĩ Roho agĩkorwo Ngai akiuga
gocithia na kamwana karũru-inĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime Roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩakwa rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũriũ wa Jesĩ nĩwe mũitĩrĩria maguta nĩ Jehova mũndũ mũrathime nĩ mũrathime mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka Barati, tondũ thĩinĩ wake aiyũirwo nĩ gĩkoro nginya kĩgocithia gĩkamwana karũru-inĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime Roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩakwa rĩa mũriũ wa Jesĩ nĩwe mũitĩrĩria maguta nĩ Jehova mũndũ mũrathime nĩ mũrathime mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ gĩkinyũkagia o kahora gĩjerekeire o matu-inĩ na nĩ njũĩ gĩkakinya gĩkahurũke na Mwathani nĩ wega Ngai mũndongoria nake Jesũ nĩ mũwane Roho waku mũnyotokia
thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ amũkĩra ũgooci wothe nĩ waku Mwathani. Asante sana. Nayo wa Kristo ora muikorokera yaina nayo na bogena bomono. Nayo wa Kristo ora muikorokera yaina nayo na bogena bomono. Desine ito Kristo aratwera yaina nayo na bogena bomono. Orori wito Kristo aratwera yaina nayo na bogena bomono. Yedayo wa Kristo ora muikorokera yaina nayo na bogena bomono. Yedayo wa Kristo ora muikorokera yaina nayo na bogena bomono. Ebesine ito Kristo aratwira yaina nayo na bogena bomono. Okiumagara Kristo aratwira yaina nayo na bogena bomono. Orori wito Kristo aratwira yaina nayo na bogena bomono. Yedayo wa Kristo ora muikorokera yaina nayo na bogena bomono. Yedayo wa Kristo ora muikorokera yaina nayo na bogena bomono. Okiumagara Kristo aratwira yaina nayo na bogena bomono. Orori wito Kristo aratwira yaina nayo na bogena bomono. Awere-ine waito Kristo aratwira yaina nayo na bogena bomono. Atongoria aito Kristo aratwira yaina nayo na bogena bomono. Atongoria aito Kristo aratwira yaina nayo na bogena bomono. Yedayo wa Kristo ora muikorokera yaina nayo na bogena bomono. Yedayo wa Kristo ora muikorokera yaina nayo na bogena bomono. Yedayo wa Kristo ora muikorokera yaina nayo bogena bomono. Okiumagara Kristo aratwira yaina nayo na bogena bomono. Osine ito Kristo aratwira yaina nayo na bogena bomono. Yedayo wa Kristo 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 yaina nayo na bogena bomono. Asante sana Udogo Torenja Waweru. Asante sana Audo de Matando Renja Waweru. Oria Facebook. Thank you Mundo Totobo Wambo. Thank you Domo Wambo Kayaroko Razima. Korea Facebook wena ndo ikimuno wana tuirorera. Udogo Tomo Njoroge. Asante
Mukurino wito wendete muno Zakari Wandaro. Asanteni sana. Thank you. Gasoka wa Muranadia. Ohana te gasoka wa Muranadia. Igoso iko juu sana. Kabisa. Apozo Zakari gasoka. Kaiteka muno. Hey! Thank you. Neidari ya kuigua Bishop Julius kuma kuria Murang'a South Ndugatero ngambere Murang'a yothe etagwo Bishop Karano. Asante sana kanitha wa ACK handũ hothe warũma bũrũri wothe wa Kenya ũmũthĩ mũrĩaririkane. Thank you Bishop wa Mwea Mukurino wito tuendete. Asanteni sana. Wanzu thirikamata. Thank you mundu gwitwo Hosea Ndagitari kana Hosea Mwangi. Thank you very much. Gwa Kameme TV muthigi wa rwi tugacokia ngatho ni tondu wari othe me mitambo-ini ithaa riri na hatiri undu ungi no kwamukira ndungata ya Ngai Bishop Julius Karano kuma kuria Murang'a ehariririe muno ndagika icio itigarite cihande thaa ithano nigetha wigwe kiugo kia Ngai na neno ni ndungata tutite muno bururi witu wothe wa Kenya handu hothe ACK yaroma ni njui ni mukenetio muno ni tabarira ino torongwira guku tia kurino maragia guku ti odini tuhunjagia tutihunjagia ACK tutihunjagia Catholic tutihunjagia PCA tutihunjagia independent tuhunjagia Ngai umwe nikio ndimutukanagiria hunjia aria Ngai witu amurite bururi witu wa Kenya magoka makamurathima na inyu mugakena mwi haria muhurukite kwanyu micii tugacokia ngatho na nguririkanie 300 ndinengererie mundu ona umwe 300 ndinengerete mundu ona umwe geria ni tondu ithaa riri cikihande thaa ithano kwi mundu mukwamukira 300 pepi number ni 919155 account ni Kameme utume maita maige weterere ngunengererie 300 na oho bonus ya andu 30 o mundu 30 tageria nogeria maita maige nigetha utuike muhotani wa 300 thini wa Kameme TV muthigi wa rwi na nie Martin wa Janet ndinagiukoro uguo tuhu niguagira macambiki makwa nie Martin wa Janet aria manyendete aria mendete wini wa Martin wa Janet aria meiga Martin wa Janet ma ningitugana nake ngimunengereria o ciringi 100 ni uria ngenaga no ndimugurire gacai toria turari kuria macinani kuria Kamwangi na njokerie Pastor Jimo thengiu muno ngakijira aikari othe akamwangi ni makenete Sunday twari Kamwangi kigoco macinani andu makeyumiria atumia kanitha wa Wonders Tabernacle wa mehumbite yeru ainyu muri arathime Kamwangi hoye tugucokererio ringi riu makijira macambiki mothe ma Kameme ni mendete Martin wa Janet na nikamwira atiriri supportagai Martin wa Janet wini wake mukamu support nigetha ministry teno yake goco gathia na mbere oho ni njukaga na zawadi ni kuga ni ndukanaga na murata wakwa kanjira andu 30 Martin ukamekirira credit ikamwikira airtime ya 500 to ithaa riri ya mbere andu 30 o mundu credit kia 500 ithaa ria keri mundu o mundu andu 30 o mundu credit kia 500 ithaa ria gatatu andu 30 o mundu credit kia 500 nake ni uri ogwikira rwimbo rwitagwo ati woi Ngai wakwa mukirogoci wakwa uthi thini wa thimu yaku hinye star 811 star 14 hash star 811 star 14 weka oguo he rwimbo ruguka hau kana he message iguka unjikirie haha kwi namba ya 0723328846 weterere credit kia 500 mwerekera wakwa monererie tucokererie na Bishop Julius kuma kuria Murang'a South tuigo nikia turehera guku Ngai wakwa mukirogoci wakwa Ngai wakwa mukirogoci wakwa kwigwatira rugambi rwa Martin Janet amukirogoci hihinya star 811 star 14 hash origi star 811 star 14 hash. Haya
ukuhinya star 811 star 14 hash rwimbo rwitagwo woi ngai wakwa rwingire thiini wa thimu-ini yaku ni support jikia mbere nigetha ministry no igathia na mbere ngwiraga riria wa wekira rugambi ru thiini wa thimu yaku ukorogwo nie Martin wa Janet ukijikia mbere na ukihe hope na kirigiriro ati wini wako ni wendete na tabarira ino ni umiendete igagithie na mbere gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ngona andu aingi muno ona Reverend Muremi kuma kuria Murang'a Reverend Muremi wa kanitha wa ACK ni muthuri murata wakwa muno ni etereire muno kuigua baba wao araiga atia Mr Karanja na family yaku yothe iguku Nyairobi ngai arokurathima ni wetereire kuigua kiria baba wanyu arehete guku kanitha wothe wa ACK kuria Murang'a ona guku Nyairobi kundu guothe haruma umuthe muranyitirirwo ni muthikafu Julius Kareno karibu sana muthikafu ngai twakurathime oya microphone riu utugeithie karibu sana muthikafu. Asante sana ni wega muno Martin wa Janet. Thank you ni guka na timu yaku. Amen. Ni agocwo. Amen. Ngai ni mwega. Hinde ciothe. Na hinde ciothe. Ngai ni mwega. Na njiguaga andu ethĩ makiuga nĩguo mũthemba wake. Nĩguo mũthemba wake. Amen. Na twĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe mweke wa gũtũra muoyo. Amen. Na gũtũhonokia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Amen. Na ithuĩ nĩtũcokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ waku Martin wa Janet. Thank you baba itu. Na timu ĩno yaku nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrehaga kĩgoco gĩkĩ thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV. Korwo no mũmenye nĩ mũtuĩkaga kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ mũno. Amen. Nĩtũkenaga rĩrĩa mwoka na kuma macinani ta ũrĩa mwokĩte. Nĩ mwagucĩrĩirie andũ aingĩ na makĩigua ndũmĩrĩri. Amen. Na mũkage kaingĩ. Ima. Ona rĩu twĩna kwĩnyihia kũnene mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke. Amen. Wa kũrehe ndũmĩrĩri ya Ngai. Amina. Tũrĩ o ndungata hũthũ. Tondũ nĩ ũkũririkana Johana Mũbatithania. Nĩ ahunjĩtie mũno na kĩo kĩnene. No akĩrwo nĩ arũmĩrĩri ake he mũndũ ũngĩ ũrokire. No cio nĩ araruta mawĩra manene mũno. Na andũ nĩ maramũrũmĩrĩra mũno. Nĩ marenda kũmũigua nĩ mawĩko marĩa areka. Tondũ ena hinya mũingĩ kũngĩra. Ena hinya mũnene. Nake akiuga ũcio no mwaka athiĩ na mbere na kũneneha. Nĩguo. Na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũnyiha. Amina. Na ũguo nĩguo tũrũgamaga. Tũkoigaga Ngai anenehe. Na ithuĩ tũgacokia ngatho. Amen. Ona kuonekana na kuona kahinda kau. Amen. Nĩ tũĩ wĩ mũndũ busy. Thank you. Na kuonekana ona kanya kau ka ndagĩka 10 na kĩndũ kana 20. Asante sana. Nĩ njũĩ ti kaũndũ ga kawaida. Management yothe ya Kameme TV nĩ ngenu mũno na ũgatũrehera maitũ witũ haha twendete mũno. Nĩ tũkire nake. Na ũgatũrehera mũtungatĩri ũngĩ haha akũikarie. Etagwo Reverend Livingstone Kĩraka. Ngai aromũrathima. Amen. Maitũ witũ nake mũgwete rĩtwa andũ maigue gũkũ. Etagwo Jennifer Ngarĩ wakwa. Ĩni. Akĩigue wega. Asante. Andũ maingĩ me mĩtambo-inĩ marakwĩrorera live na nĩ marenda kũigua kĩrĩa wamarehera ithaa rĩrĩ nĩgetha maikare hau keshe no ĩthiaga nginya thaa 7. Amen. Karibu sana. Rekei tũhoe. Amen. Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩwe watũtuire ndungata ciaku tũtiarĩ a kwagĩrĩra twaciarĩirwo mehia-inĩ no nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa warutire mũtharaba-inĩ nĩ mũndũ wothe ũgũkwĩhoka akoherwo mehia make na ithuĩ twĩ matigari maku Mwathani maciaro ma wĩra ũcio warutire mũno ũgũciga gũcokerera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrĩ o ndungata hũthũ no nĩ ũtũtua andũ a bata nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku tũgĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa tũkũheane na ĩrathime andũ aingĩ maratũigua gũkũ gwitũ Kenya ona mabũrũri marĩa mangĩ na twahoya na twetĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa Mwathani na mũhonokia witũ. Amina. Mwathani arogocwo. Amen. Kamweke gaka Mwathani atũhe nĩ kamweke kanini na ndĩona ndũmĩrĩri ya bacio ĩmwe. Bacio ĩmwe tu thĩinĩ wa ibuku rĩtathomagwo mũno no thĩinĩ wa maandĩko tondũ mabuku mothe nĩ magũthomwo. Rĩtagwo atirĩrĩri bũrũri. Atirĩrĩri bũrũri mũrango wa 3 na mũhari wa mũthia nĩguo mũhari wa 31.
ningĩ thutha wakwa hakĩgĩa mũndũ ũngĩ wetagwo Shamigari wa Anathu ũrĩa woragire Afilisti andũ 600 na mũcengi ũrĩa ũtindĩkaga ndegwa. Onake mũndũ ũcio nĩ ahonokirie Isiraeli. Na kĩu nĩ kiugo kĩa Mwathani. Amen. Ibuku rĩa atirĩrĩ bũrũri rĩrĩ na atirĩrĩ bũrũri aingĩ maheanĩtwo mawĩko mao. Amwe marĩtio ũhoro wao na ihinda inene mũno, mũrango mũgima ta mũrango wa 5, ta Dibora, ta Samson na Gideon, na makerwo ũrĩa mekire maũndũ manene. No hahe ndungata ĩmwe ĩtarĩirio rũgano rwayo na mũhari oro ũcio ũmwe ndathoma. Etagwo Shamigari wa Anathu. Ona ti mũndũ wĩ ngumo mũno, ona no ũkorwo rĩrĩa ndathoma hau waigua rĩtwa rĩu rita rĩa mbere. Ona no ũkorwo nĩ ũkwenda kũrĩririkana maita maingĩ. Shamigari wa Anathu. Shamigari wa Anathu. Shamigari wa Anathu. Ũcio rũgano rwake rũheanĩtwo na mũhari ũyũ ũmwe wa 31 tu. Akerwo maũndũ marĩa mothe ekire. No nĩ ngũcokeria Mwathani ngatho tondũ Ngai nĩonire rũgano rwake rũheanwo na mũraini ũcio ũmwe. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ na mahinda marĩa ũĩ kũrĩ andũ matoĩkaine mũno na matarĩ ngumo nene mũno, ona matiũĩkaine atĩ nĩ marĩ mbeca mũno, ona gĩthomo kĩao gĩtirĩ igũrũ mũno, na maũndũ marĩa andũ matũgĩragia, no nĩ mekaga maũndũ manene mũno, na Ngai agocagwo nĩ ũndũ wa andũ tacio. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩrenda kũmũrehere ngerekano ya mũndũ ũcio nigetha we wĩiguaga to tarĩ bata mũno rĩ, to tarĩ mũthomu mũno rĩ, to tarĩ ngumo mũno rĩ, ona to toĩo mũno rĩ, ona ũtarĩ na hinya mũno rĩ, ta maka wĩ ũndũ ũngĩka na rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo, ona rĩtwa rĩaku rĩtũre ririkanagwo, na rĩandĩkwo ibuku-inĩ ta rĩrĩ rĩandĩkirwo, tondũ andĩkĩtwo haha agataranĩrio na atĩrĩri bũrũri arĩa marĩtio maũndũ mao na mĩhari maingĩ. Na hakandĩkwo maandĩko macio ndathoma. Ningĩ thutha wake hagĩũka mũndũ ũngĩ wetagwo Shamigari wa Anathu. Agĩkorwo mũndũ mũriganĩtie na akamũthathikĩrĩria mwĩre Shamigari wa Anathu. Shamigari wa Anathu ũrĩa woragire Afilisti andũ 600. Oragire Afilisti andũ 600 na atũmĩririo mũcengi ũrĩa ũtindĩkaga ndegwa. Onake mũndũ ũcio nĩ ahonokirie andũ a Isiraeli. Mwathani arogocwo mũno. Amina. Ũhoro ũcio nĩguo ndona arĩ mwega na nĩguo Mwathani andeithĩtie. Ũmũthĩ angĩkorwo kwĩna maũndũ ũragerera na nĩ maũndũ maritũ na nĩ makũhatĩrĩirie mũno, kwĩna thũ ikũrigicĩirie na nĩ iroka gũkũũkĩrĩra, wahota gũkorwo nĩwe wĩrĩgĩrĩirwo thĩinĩ wa kanitha waku ũhonokia andũ kũrĩ thũ icio, kana itũũra-inĩ rĩaku ũhonokia andũ. Wahota gũkorwo wĩ mũthuri na nĩwe wĩrĩgĩrĩirwo mũciĩ waku, tondũ mũthuri mainagĩrwo nĩ gĩtugĩ matire maũndũ, na nĩ ũrarigwo we ũgũtuĩka gĩtugĩ gĩa mũthemba ũrĩkũ tondũ ndũrĩ na hinya, na ndũrĩ na igweta, na ndũrĩ na gĩthomo, na ndũrĩ na maũndũ manene. Ndĩrenda gũkũũmĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no wĩke maũndũ manene ta Shamigari wa Anathu. Ndũkũbatara gũkorwo atĩ ũthomete mũno, gĩthomo nĩ kĩega. Ndũkũbatara gũkorwo wĩna igweta mũno, igweta nĩ rĩega. Ndũkũbatara gũkorwo wĩna koci nene ya maũndũ na nĩ njega, no wĩke maũndũ o hau ũrĩ, ũgĩe na wĩyũmĩrĩrie atĩ no wĩke maũndũ. Ona ũngĩkorwo wĩna mathĩna maingĩ ũragerera, ta mahinda maya bũrũri-inĩ witũ kwĩna andũ maragerera mahinda-inĩ maritũ mũno, na nĩ maraga kĩĩrĩgĩrĩro. Mbeca nĩ maroria kũrĩa ikuma, na nĩ maroria ona ũhotani kũrĩa ũkuoneka, na nĩ marigicĩirio nĩ mathĩna maingĩ, me hakuhĩ kũrwo nĩ hinya. Mwathani arakwĩra no ũrũgame ithenya rĩaku na ithenya rĩa andũ anyu na ithenya rĩa andũ a itũũra rĩanyu na ithenya rĩa bũrũri wa Kenya, na ũhonokie bũrũri ũcio na wĩhonokie. Hallelujah. Na ndĩrenda gũkũrehere maũndũ matatũ marĩa makorirwo nĩ mohitho ya mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Shamigari wa Anathu akĩhotana. Nĩ ndĩrenda gũkũririkania maandĩko monekaga ibuku rĩtagwo rĩa Koherethu, andũ angĩ marĩtaga rĩa mũhunjia, mũrango wa 9 na mũhari wa 11.
na nĩ hathomekaga wega na andũ maigua gĩthũngũ. There is not the swift. Ati andũ arĩa mateng'eraga na ihenya mũno ta mũguĩ tio mahotanaga. Andũ arĩa mena hinya mũno tio mahotanaga mbara-inĩ. Andũ arĩa marĩ mbeca mũno tio mahotanaga maũndũ-inĩ. No handĩkĩtwo nyendete gĩthũngũ, but chance and time happen to all. Mwathani ahete andũ othe kamweke kaiganaine na mahinda maiganaine, no nĩ ũrĩa ũkũhũthĩra kamweke kau na mahinda marĩa wĩnamo. Ti ũrĩa wĩna hinya, ti ũrĩa wĩna ũhoti, ti ũrĩa wĩna mbeca, ti ũrĩa wĩ mũteng'eri, ti ũrĩa wĩ mũũgĩ, ona angĩkorwo mahinda na mweke ũheanagwo kũrĩ andũ othe. Njanji arĩa othe, atirĩri bũrũri arĩa marĩ othe, Ngai nĩ amaheage mweke mahinda kwa mahinda nĩgetha mahote gũkũra andũ a Isiraeli mathiĩ makĩhotanaga makeoera itũra rĩu, makeoera rĩu rĩngĩ, na nĩ marigicĩirio nĩ thũ nyingĩ mũno cia Afilisti, no ũyũ ena hitho ithatũ. Ĩrocio mũriganĩtie hitho ithatũ. Nĩcio ndĩrenda kwarĩria ũhoro wacio. 3 secrets. Na nĩ hũthũ mũno mũno mũno. Ona wacigua nĩ ũkũigua haya, ona niĩ no njĩke kaũndũ. Nĩ hitho itarĩ nene. Rĩu ya mbere nĩyo ndĩrenda kwambĩrĩria nayo. Ambĩrĩria o harĩa ũrĩ. Start where you are. Mwathani arogocwo. Ambĩrĩria oro hau ũrĩ. Nĩ ũrona hau ũrĩ. O ũguo hahana. No ũguo hana. Ambĩrĩria hau. Kiugo kĩega. Samigari ambĩrĩirie hau arĩ. Ena thũ na we no mũrĩmi wa mũgũnda na ndarĩ na maũndũ manene mũno na ndarĩ na igweta, ndarĩ na kĩũga, ndarĩ cibũ, ndarĩ DC, ndarĩ Bishop Tandi, ndarĩ MP, ndarĩ president. Ambĩrĩirie o hau arĩ. Ndarĩ na mweke wa kũgĩa na ngumo nene kana kũmenyeka mũno. Kũrĩ mũhunjia ũreciria akahunjia atuĩka bishop. Kũrĩ mũndũ wĩciragia tondũ ona ndarĩ atuĩka MCA ageka maũndũ manene atuĩka MP. No wĩke maũndũ manene amba wambĩrĩrie hau ũrĩ. Ambĩrĩirie hau arĩ. Ndarĩ na ngumo na ndarĩ na mbeca. Ambĩrĩirie hau arĩ. Ndetereire nĩgetha akona mweke mũnene. Ndetereire nĩgetha akagĩa na maũndũ manene. Ndetereire nĩgetha agĩe na promotion. Ambĩrĩirie o hau arĩ. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no ũhotane, no ndĩrenda gũkũmĩrĩria hitho ya Samigari nĩ kwambĩrĩria hau ũrĩ. Tiga gũte kamweke karĩa Ngai akũhete nĩ wetereire atĩ maũndũ magacenjia. Ĩka kaũndũ o hau ũrĩ. Ambĩrĩria hau ũrĩ. Ni ndĩrenda kwĩra andũ ambĩrĩria o hau ũrĩ. Ihinda rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kwambĩrĩria o hau ũrĩ. Wambĩrĩrie gũthiĩ mbere. Take action. Ĩka start where you are. Bishop ugama tu oro hau. Amen. Tobe tũrĩhe thirĩ wĩ haha tucokererie ũrĩkie message yaku. Wow, etagwo Bishop Julius kanitha wa ACK kuma Murang'a. O hau ũrĩ Apostle Job. O hau ũrĩ ambĩrĩria oro hau. Tiga gweterera. O hau ũrĩ. Na kĩu wĩnakĩo. Ambĩrĩria hau. Kiugo kĩa hinya. Tũgũcokererie na Bishop. Wow, ndĩra gũkũririkania atĩ nyuma na mũhotani wa ciringi ngiri 300 we baby number ya 919155 nĩgetha tũrũgeitha tũcokererie na Bishop arĩkĩrĩrie message yake na tũhoere ona twĩrĩ onekaga atĩa thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩra gũkũririkania nyuma na mũhotani na nĩngwenda kuonana na mũhotani ũcio agĩkorwo hakuhĩ mũno nĩngorwo ngĩnengererio na haha ũguo nĩ producer na director wĩra ũcio nĩ wanyu mũnjikirie mũhotani witũ nĩ haha nĩgetha tũrũgeitha. Baby number nĩ 919155 account nĩ Kameme ũgatũma ciringi 99 maita maingĩ ũgeterera ngiri 300 kũ na ũgeterera bonus ya andũ 30 o mũndũ ngiri 33. Tera tũrĩhe thirĩ ũcio nĩgetha tũrũgeitha tũcokererie na my Bishop Julius nĩgetha arĩkie message yake. Mũhotani eho akonda kĩrĩho tũrũgeitha tũcokererie na gĩkorwo itharu rĩngĩ ho. Tobe tũrũgeitha tobe tũrĩhe thitima na ngũraga kambuni ici cikoragwo haha tũngĩaga kũrũgeitha na tobe kũrĩha thirĩ. We rũciũ no nyandĩkĩirwo irũa haha thĩnjĩro Martin kambuni icio nĩ ikĩrĩhe. Twende sasa mũndũ ũgĩtũrĩa.
Daudi na Jonathani ni mali ya kwetwa Nimake na noleo kari nikano leonge Ineho haure utole Aitwe neto nilikandeto Tweka Jonathani nani tweke Daudi Tangira tutulie thayo Kameme TV. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada thaa 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada thaa 10 cia hwaini. Wow, tugacokereria na tugacokia ngatho no ndwara meme tambo-ine itharĩ-inĩ rĩa kerĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
aria marakenio ni Bishop Kayero Mũrathima na mwike maundu mega ngona message nyingi muno kuma Murang'a, kuma kuria Laikipia, kuma Nyeri, kuma kuria Mambatha, ona kuma kuria Meru, kuria gwitagwo Kiriaini. Message cihana nguya kuria diaspora, ona mundu witwa Munyambwe kuria Dubai aranjira kugwothe na Kameme TV muthigi wa ruriri aikari aria maikaraga kuria America ikaeni hapo ndona mundu ranjira Martin wa Janet. Tunangoja tuendelee na kiugo kia Ngai kiega kia Bishop, na oho no twete Reverend Jane Chege, twina Reverend Jane Chege hamwe na ithui twina Bishop Hosea Kariuki. Umuthi ni kwegai baikarai ura hau Kameme TV muthigi wa ruriri kuhariririe kesha njega muno kinya cihande thaa 7 gakuririkania nyuma na muhotani wa ciringi 300 gwi paybill number ya 919155 na ngamenyithia muhotani ucio ni arikitie kuonekana, na riu reke njethane nake nigetha njaranirie nake oro haha nigetha confirm mashabiki maitu kana ni arikitie kwamukira mbeca. Etagwo Nancy Waithira. Nancy Waithira nowe warikia kwamukira bia cash money 300. Ndiyo kana ni egukioya thimu itu. Nancy. Hello Nancy. Hello Kameme. Hello. Ndiramuigua. Hello Kameme. Hello. We mwega Nancy? Inyogerero Nancy na haha. We mwega? Hello. Ndirakuigua Nancy, we mwega? Kinaoru. Kawiku, niki waria withi uguo. Wiku. Ai nithe mwana tondu guko kurete muno ndiraiguika ni mbura ria yurite. Mbura ni irathimo. Yurite kure no. Njitagwo Martin wa Janet Mukurino, ni urwaigua mundu tocio? Hello Kameme. Ndirakuria atiriri. Hello. Ni uranjigua wega? Hello. Gwiciria ucio ni egubatara thi handu net. Ucio niwe muhotani witu wa 300 na wakeigua etagwo Nancy, na niwe ucio warikia kwamukira mbeca. Nigwendaga gukenaniria nake ciugo igiri nigetha giconfirm nawe ndukamake we utanari ithari ria mbere geria munyaka wa ithari ria keri ni tondu ona ri na 300 na andu 30 o mundu 30 andu 30 na mundu ungi umwe 300. Tiga gukua ngoro na nguragwo kageria munyaka maita maingi nguraga haha ni kuigirira ukageria munyaka na ndugakue ngoro ni tondu 300 no mbeca nyingi we. Ni mbeca nyingi gikuhurira thimu ngwire ni waria ta Nancy 150 cie thimu-ini acoke arute 150 icio tumwongerere ingi to twambaga gutuma 150 tugacoka tukamuikiria 150 ngimwihurira thimu already akoragwo na mbeca. Ona wewe hau we ndirakuona hau we ndirakuona ndiramuona kanitha wa ICK wihurite muno ona we mwingi guku titu ona maihurite guku mwena wa pomotho kanitha wothe wa ICK ri ndirakiwona nginya guku Nyairobi nginya kuria kwa Ben Captain wa Gicamba kuria kwa wa Gicamba ona kathendro ya thika ona kathendro ya thika ndirakimona mahinyanite na kwa Bishop Hosea ari akurino na andu kuria Rehobothu ona kuria wa Ngigi Reverend Jane Chegeri aya marite raini washirika othe kanitha ciothe ciugagwo cigocaga Ngai matukanite haha ndiramona maria ingi ona meci matire ke ngwire aya marati inyu ti gutindikana na mwena ni kimarutete iratu na mwena maria mena iratu ena kanitha wanyu haha kura ni gwa Korino ni uria wako uria kwa mwena wa Korino kuria gwitagwo Kirinyaga kuria twiriga kuria kia Wakara ndirakimona marutete iratu uria kiria ki Bishop Tito Tito muthura njira akona akiuta igongona wega ni woyo uyu wakwirire ati ni arabatara mabati baithire mweri cigana 26 togwerirwo umene weka gituma taro no je kuonekana muthenya ucio ri ndamerire mabati riu mari ngagutuma namo ri tugagitwara twake nyumba ya Ngai. Haya twina Bishop Julius Karano no urathi na mbe na gutuhe kiugo kia Ngai na ndirakimona oro haha ehandite baba itu ya microphone nigetha tuthi na mbe na message iri gutuheaga na andu ni akenu muno ni uratariria wega uhorerete twatigirira maundu matatu watuhe meri
Ndiũ kana Amerikane rimwe. Rimwe. Riu tuhere ya keri na ya gatatu. Coke hau hangi ni haku Ngai aguteithie. Karibu. Muno mwathani arogocwo. Amen. Tuiga abambiririe hari ori. Andũ arĩa wona mekire maũndũ manene. Matiambĩrĩirie maũndũ macio manene. Mũndũ ambĩrĩirio harĩa arĩ. O harĩa. Tiga kũira hau ũrĩ. Hau no mũndũ ambagĩrĩria. Atĩ nĩ mbembe ndĩrendia. Atĩ gatuka gakwa nĩ kanini. Ndĩ gathoko. Ambĩrĩrio hau ũrĩ. Hau ũrĩ nĩho Ngai egũkĩra. Hau nĩho Ngai egũkĩra. Ngai. Ũndũ wa kerĩ. Tũmĩra kĩrĩa wĩ nakĩo. Tũmĩra kĩrĩa wĩ nakĩo. Shamigari eroraga ũguo akona arĩ ona indo igĩrĩ tu moko matheri na mũcengi ũrĩa ũtindĩkaga ndegwa. Ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ. Moko matheri. Moko merĩ matheri na mũcengi ũrĩa ũtindĩkaga ndegwa. Ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ na nĩarona thũ nĩciũkĩte na ciũkĩte na maũndũ manene no nĩamenyaga kana ndakuaga ngoro tondũ arĩ na kĩndũ arĩ nakĩo. Arĩ na kĩndũ moko merĩ. Tarĩu nĩ andũ aingĩ mũno me moko merĩ. Ambĩrĩria na kĩu wĩ nakĩo. Ndĩronire mũndũ ũmwe akĩoneka handũ WhatsApp-inĩ na gũka ndara ndarũgamaga na athiaga akiritĩte no nĩ arathiĩ akĩrĩmagĩra andũ mũgũnda. Akĩrĩmagĩra andũ mũgũnda atarĩ na mwĩrĩ mwega. Njokete kuona handũ hangĩ mũndũ ũngĩ wahoyaga mbeca ena moko merĩ na magũrũ merĩ agaikara thĩ ahoe mbeca hakĩoka mũndũ agoka akamwĩkĩrĩra mbeca ũngĩ akamwĩkĩrĩra mbeca ũngĩ akamwĩkĩrĩra mbeca. Mũndũ ũmwe rĩ ndarĩ na kũgũrũ kũmwe ona ena gĩtarũrũ gĩkabu aigĩrĩire kĩongo tondũ nĩarathiĩ na classes agĩũka athuĩrĩire onake agĩkĩrĩra mũndũ ũyũ na moko merĩ na magũrũ merĩ mbeca. Mũndũ ũcio akĩrwo mbeca rĩ nona mũndũ ũrĩa wamwĩkĩrĩra nĩ arathua rĩ onake mwahũ ũmwe wa marigũ arutire gĩkabu-inĩ gĩake agĩcoka agĩthira o agĩthuaga aratũmĩra kũgũrũ kũmwe na mĩcuma ya gũthiĩ nayo akaigĩrĩra meru make kĩondo na agateithia mũndũ wĩna moko merĩ. Akĩona mũndũ ũcio wateithirio akĩona ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno agĩtiga agĩũkĩra agĩthukia moko make agĩthiĩ akoneka gatirario mũno nĩ kabindio ga kuonana ciĩko. Agĩthiĩ kũrĩa taũni agĩkora mũtumia magĩthogorana agĩkuĩrwo mĩrigo akĩmũkuĩra agĩthiĩ akĩgĩaga mbeca agĩcemania na mũndũ ũrĩa akĩmwĩra ndaniĩ nĩ niĩ ngũkũhe tũmĩra kĩrĩa wĩ nakĩo. Mũndũ ũyũ arĩ na moko merĩ na mũcengi ũrĩa ũtindĩkaga ndegwa. Ndandetereire akagĩa helicopter nĩgetha kana aturĩinwo kwa nabi nĩgetha amenye kũrũa mbara kana agĩe na rũhiũ rwa njora kana agĩe na maũndũ manene marĩa mangĩatũmire ahotane atũmĩrie kĩrĩa arĩ nakĩo. Na nĩ ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa marathikĩrĩria tũrĩ andũ atongu mũno gũkĩra ũrĩa twĩciragia. Wĩna kĩndũ wĩ nakĩo o ũguo he rwĩmbo rũinagwo tene o ũguo ndariĩ mwathani nĩ ngũka o ũguo ndariĩ. Kũrĩ andũ me iheo cia goro mũno ta rĩu Martini na timũ yaku mwahota gũkorwo mũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ no mũkĩinaga wega ta rĩrĩa mũkĩte kĩno mwagĩtũrathimire mũno ona thaa ithatũ andũ makĩrora hau nĩ ũndũ wa kĩgoco mũgĩtũmĩra kĩrĩa mwarĩ nakĩo na mũkĩgocithia Ngai. Na no gũkorwo kwĩ mũndũ wĩna kĩheo gĩa kũina na ndaragĩtũmĩra nĩ okĩre atũmĩre kĩu wĩ nakĩo. Kwĩ mũndũ ũngĩ wĩna kaũndũ erutĩte ga gũtuma nguo na nĩ akairaga kana ga gũtuma iratũ tũmĩra kĩu wĩ nakĩo. Wakorwo wĩna mbeca nini tũmĩra icio wĩ nacio. Kwĩ mũtumia ũmwe watũheire rũgano na hakoragwo gũkũ Nairobi na rũgano rũu nĩ ndĩrwendete mũno na angĩkorwo agĩthikĩrĩria etĩkĩre rũgano rũu rũtambe kũrĩ andũ aingĩ. Mũtumia ũcio etĩtwo nĩ mũtumia wakwa magĩũka akĩarĩria atumia aingĩ akĩmera atĩrĩrĩ twathire Nairobi mũthuri wakwa akĩandĩkwo wĩra ndonaga mbeca nyingĩ no cio cia kũrĩa nyũmba no cio cia kũrĩa andigagĩra igana rĩmwe. Mũtumia ũcio rĩ
akigĩa na kiroto na akigĩa na kioneki atĩ ndĩ ũndũ ingĩka na ciringi cigana ndĩ nacio igana rĩmwe akiuga atĩrĩrĩ na ngoro ndĩũkĩraga ngagũra mathũkũma ma kĩbaũ nyanya cia kĩbaũ kĩndũ gĩkĩa itũngũrũ cia kĩbaũ ngaigaga coffee table oro haha nja o haha tũikaraga ndahota gũgĩtuka ngoro na 150 kana 200 agĩka ũguo mũthenya wa mbere agĩthiĩ na mbere mũthuri akĩmũkorera akĩmũria atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩ akamũthania nĩkĩ areka mũtumia mũthuri akĩmũraga ngoro ngakuona rĩngĩ agĩcokia oro cuba gĩtina no agĩtigĩra no agĩcoka akiona kiroto kĩu gĩake gĩtingĩtuĩka it is unstoppable ndekwenda gũte kiroto kĩrĩa mwathani amũhete akiuga atĩrĩ na ngoro githĩ mũthuri ndathiaga thinacara ya kĩroko na githĩ ndarĩcoka thinacara ya gĩthoko ingĩgĩthiĩ thoko na ngũre indo thaa 4 na igĩkinya thaa 10 nĩ nyendetie na matũrĩre ũthiĩ na mbere agĩthiĩ na mbere na wĩtĩkio agĩthiĩ na mbere akiona mbeca na muthuri ndamenyaga muthuri muthenya ũmwe agĩũka nĩ ũkĩhe handũ muthuri na mutumia maragia ciana cia koma muthuri nake no aracora ũrĩa mangĩteithĩka akĩmwĩra no nyende kũgĩa na gakari nyonire na no gatũteithie no ndĩona mbeca nuthu nake mutumia akĩmwĩra mũndũ wakwa kaĩ karenda mbeca cigana akĩmwĩra nuthu ĩyo ĩngĩ akĩmwĩra mũndũ wakwa horera icio ingĩ nĩ ngũkuongerera muthuri akĩmaka akĩũria hihi rĩ agĩkorwo arutĩte kũ atumia nĩ mathimagĩra makona hau rĩera ti rĩũru muthuri ndagũthũkia gĩthithi nĩ ngũmũtaima ndĩmwĩre akĩmwĩra atĩrĩrĩ gaũndũ karĩa wanganirie ndiatigire nĩ ndathire na mbere na nĩho mbeca icio ciroimba igo mũtumia wisdom muthuri akĩoneka nĩ akena mũno akĩmwĩra tondũ ndona nĩ wakena nĩ ngũkũhe mbeca icio no gũre gakari no rĩu ndũgacoke kũngiria kwanja ũnjakĩre gathoko kega agĩthiĩ na mbere kũnyihia rũgano rĩ mutumia ũcio eraga atumia atĩrĩrĩ agĩthiĩ na mbere na kũhoya akĩgĩa na rori ya mbere ona mũndũ warutire wĩra akiuga nĩ ũnguire mahiga na mũthanga na rori ĩyo agĩthiĩ na mbere na ya kerĩ marori make ũmũthĩ mandĩkĩtwo siri ni maombi ambĩrĩirie na 100 mwathani arogocwo no rĩu na marori make nĩ ũndũ siri ni maombi ambĩrĩria hau ũrĩ wagĩa na kiroto Ngai akũhete na kioneki ona no ũhoe ta mutumia ũcio nĩ kwenda kũmĩrĩria andũ ambĩrĩria na kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ ndĩrenda kũhiũha no ũkorwo wĩna passion na wĩna enthusiasm ũkorwo nĩ ũrakenera ũndũ ũcio ũreka andũ othe makona biacara ĩyo yaku nĩ njega kawĩra kau ũrutaga nĩ kega ona korwo nĩ kũhurĩra andũ iratũ ona korwo nĩ kũmarugĩra cai ona korwo nĩ kũmarĩmĩra ona korwo nĩ ũrutaga wĩra kwa mũndũ mũciĩ ruta wega biũ thotara maandĩko moigaga ũrĩa ona wa gwĩka wĩke na hinya waku kamwana kamwe nĩ kendagia maembe hakuhĩ na taũni na gũkũ gwitũ Maragwa nĩ kũkũraga maembe marĩa ma mũciarithanio maembe manene na ngamona na nĩ thaa thita nĩ ciakinya cia mũthenya mũthuri ũmwe agĩũka kamwana nĩ karũtire agĩkoria atĩrĩrĩ nĩ ũrendia maembe nĩ ndĩrendia maembe ũgũrĩirwo maigana ta makandie ndĩragũrĩrwo na iembe ona rĩmwe akĩrwo nĩ iembe rĩrĩkũ rĩega mũno kamwana gakĩoya kena ũmĩrĩru rĩu nĩgakwambĩrĩria kũgũrĩrwo gakĩrwo wĩna kahiũ tarĩwe wega gakĩũa wega mũno gakenete gagĩcoka gakĩrwo tarĩrengarenge gakĩrengarenga gakenete gagĩcoka no karathĩkĩra mũthuri ũcio tambĩrĩria gũkũrĩa ũkenete mũno ndakinya harĩa taũni ndĩracoka kamwana gakĩro karĩ gakenete gakĩambĩrĩria nako gwathĩka gakĩrĩa gakenete mũno mũthuri agĩthiĩ akĩnina ndagĩka ta 30 agĩcoka agĩkoria atĩrĩrĩ ũgũrĩirwo maembe maigana kamwana gakenete mũno gakiuga nĩ mathira kĩrĩa ũrendia no mwaka wendia ũkenete nĩ kĩndũ kĩega good message mwathani agocwo mũno kamwana gakĩgũrĩrwo ũndũ ũrĩa ũreka wĩke with passion and enthusiasm wĩke ũkenete na ngoro yaku ĩkorwo ĩ hau ambĩrĩria na kĩrĩa wĩ nakĩo amen rĩu ndĩrarĩria andũ point ya gatatũ nĩgetha Ngai oke na akũrathime point ya mbere yuma ambĩrĩria harĩa ũrĩ ya kerĩ ambĩrĩria na kĩrĩa wĩ nakĩo ya gatatũ ĩka ũrĩa ũngĩka do what you can ĩka ũrĩa ũngĩka ũndũ ũcio nĩguo wĩna hinya mũno the first and most powerful thing you can do
nĩ atia ũngĩka ona ũngĩkorwo ũtarĩ na kĩndũ. Ũndũ ũmwe mũndũ wothe angĩka ona angĩkorwo ũtarĩ na kĩndũ no kũhoya. O kũhoya tu. Do what you can. Angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka rĩ, na nĩ ũrigicĩirio nĩ thũ rĩ, na nĩ ũrigicĩirio nĩ mathĩna rĩ, maandĩko thĩinĩ wa Mathayo mũrango wa 7 na mweri wa 7, hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Tondũ andũ arĩa mahoyaga nĩ maheagwo. Mwathani arogocwo. Amina. Arĩa mamathaga nĩ monaga, na arĩa maringaringaga mũrango rĩ mahingũragĩrwo. Na rwĩmbo ndĩraiguire ndakena mũno, kaĩ ũgeretie maigana. Kaĩ ũgeretie maigana karemwo kĩrohoe oete kwa ihinda na ndwonete macokio, ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kũhoya icigana igatharara, ndũgaikare o hau no ũrote rĩngĩ. Mwathani agocwo mũno. Amina. Angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka rĩ, do what you can. Pray, hoya. Haha he mũthigari wathire mbara-inĩ. Na athiĩ mbara-inĩ. Agĩthiĩ agĩtigwo nĩ mbara iria ingĩ. Thiĩ na mbere mũndũ wa Ngai kamwe. Nĩ thigari iria ingĩ. Atigwo nĩ thigari iria ingĩ. Yes. Rugama hanini Bishop wororerwo microphone iyo. Thank you. Reke turorerwo microphone getha turikie message ya Bishop. Maundu mega matigaga mihingisha. Kekirirwo betri. Wow, ndira gukuririkania riu Bishop ni kurikira rike nigetha tuhoere na ndiramenya ona we nuraigwo kirathimwo. Leo na message ni nyingi muno. No kuririkanie 300 gwe paybill number ya 919155. Kuririkanie 300 gwe paybill number ya 919155. Account wa omeririkana ni kameme otume maita maigi nigetha Bishop akirikiriria Reverend Jane akirikiriria ginya hario gwa riu ringi Bishop Hosea akiingira we ukorwo wina 300 gwa Kameme TV muthegi wa paybill number no thini wa screen ni yaku maita maigi tageria na uginyane o ta uria Bishop aratoinira kayo ugeretie maigana ukira uginyane na no guo turahunjirio muthi kihunjio kiraturana gukumiriria na gukwira no hotane na uria 300 Bishop turi wega muno twi ya gatatu riu turi ya gatatu do what you can twiga uhoe hoya muthigari umwe mwanake agitigwo ni thigari iria ingĩ na akiona thũ nĩciũkĩte na akiona rĩu no atengerire nĩ hinya mũno matikamunyite agĩthiĩ akiona rĩu nĩmekũnyita akiona nyũmba iria ikoragwo itiganĩirio akĩingĩra karumu kamwe aingĩra hau rĩ akĩambĩrĩria kũhoya Mwathani ndakũhoya tondũ ũndũ ũngĩ ingĩka na thũ nĩikũngorerera ũningĩre kĩama nĩgetha thũ ici itikanine na Mwathani thũ no iroka agĩkira kanyũmba kau arĩkia kũhoya harĩa mũrango-inĩ rĩ akiona mbũmbũ ĩyoka mbũmbũ ĩkĩambĩrĩria gũthondeka rũrenda ĩkarehe karũrenda ĩkarehe kangĩ arĩa moĩ ũrĩa mbũmbũ ĩkaga ĩgĩthondeka tũrũrenda mũrango wothe ũkĩhingwo na rũrenda. Mũndũ ũcio akĩambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ ngũhoete Ngai andeithie ahonokie kuma kwĩ mĩcinga andũmĩra kabũbũĩ gathondeke rũrenda agĩgĩkira hau Ngai nĩ wa magegania akĩigua rĩu thũ nĩ iroka ikĩrora rumu ya mbere akĩigua makinya macio igĩthiĩ ĩyo ĩngĩ ciakwĩrĩria rumu ĩrĩa rĩrĩ ikiuga gũkũ nĩ tũtigane nakuo gũkũ rũrenda rũhana ũguo rĩ mũndũ angĩtonyeire kũ hatia handũ magĩtonyeire nĩ ũndũ wa rũrenda rũrũ rwa mbũmbũĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ gũtironeka ta gũikaragwo acio thũ igĩthiĩ akĩambararia guoko kwa Jehova akiuga Mwathani nĩ waningĩra kĩama kabũbũĩ gaka kuona atarĩ kanini nĩko wahonokia nako nĩmo maũndũ mangĩ kaĩ ũgeretie maigana ũkĩra ũhoe hoya angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩka hoya maandĩko thĩinĩ wa Jakubu mũrango wa 5 mweri 16 ciugaga onake Elija arĩ o mũndũ tawe na nĩ ahoire gũtikoire na gũkĩakura. Rekei tũhoe. Mwathani atũrathime. Maũndũ nĩ matatũ ambĩrĩria harĩ ũrĩ rũthũmĩra kĩrĩa wĩ nakĩo ĩka ũrĩa ũngĩka maũndũ macio matatũ magĩtũma Shamigari wa Anathu ahotane na ndũkae gũthengeka
Samugari ndathengekire ndarorire ũrĩa mbura yoiraga ndarorire ũrĩa indo ciakũraga ndarorire mathĩna marĩa arĩ namo na Paulo ekuga atĩrĩrĩ no ũndũ ũmwe tu ũbatarainie nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte ngacũthĩrĩria o harĩa ndĩrathiĩ nĩgetha hotane ngaheo kĩrĩa kĩheanagwo ũrore harĩa ũrathiĩ na ndũkae gũkua ngoro never give up never stop praying or trying never stop trusting God uyehoke mwathani rugendo-inĩ nĩguo maandĩko mainĩ rwĩmbo rũinagwo no mũmenye wega ũtarĩ nganja tiga kũrwo nĩ hinya tiga nganja na ndĩrenda kũrĩkia na maũndũ matatũ manini he kĩndũ kĩragio na gĩthũngũ kĩerwo atĩrĩrĩ regrets look back regrets look back worry looks around andũ arĩa maramaka maroraga harĩa marigicĩirie regrets iroraga na thutha but victory looks up regrets look back worries look around but victory looks up rĩrĩa maũndũ makorwo me maritũ mũno when things get tough na gũtironeka njĩra ĩngĩ ona ĩmwe yaku look up rora na igũrũ kwĩ Ngai ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna na ũthiĩ na mbere na gũthiĩ ndũrĩkĩtie na ndũthirĩte ũgathira rĩrĩa ũgakwit rĩrĩa ũkeherera gĩũthi noguo ũgathira ndũgũthira Ngai nĩ na mũbango wa mũndũ o wothe amen bishop arĩa morĩtwo nĩ hinya Ngai ena mũbango wao tũhoe bishop mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho amen nĩ ũndũ wa ndungata yaku mũtirĩrĩri bũrũri ũtarĩ na ngumo nene na ndakuire ngoro arigicĩirio nĩ thũ no nĩ arĩ na hitho ithatũ atũmĩrire kĩrĩa arĩ nakĩo ambĩrĩirie o harĩa arĩ ekire o ũrĩa angĩahotire gwĩka akĩoya mũcengi wa gũtindĩka ndegwa na agĩtũmĩra moko marĩa arĩ namo akĩiyũria nawe ũkĩmũhe hinya ona maandĩko matiratũtarĩria nĩ njĩra ĩrĩkũ ahũthĩrire no nĩ oragire thigari 600 mwathani teithia mũthikĩrĩria wakwa kũrĩa guothe arĩ ambĩrĩrie o harĩa arĩ na ndakae kwĩira ambĩrĩrie na kĩrĩa nakĩo mũndũ wothe ambagĩrĩria hau neke ũrĩa angĩhota nawe Jehova nĩ ũgũka na nĩ ũgũtũma maũndũ manene mekĩke nĩwe watũmire ciũngũ iria ciarĩ na kamwana na mĩgate 5 ya ngano ya cairi ũgĩtũmĩra ikĩhonia andũ 5,000 ndũrĩ ũragarũrũka mwathani no ũhote gwĩka ũrĩa wekaga matukũ ma tene kũrĩ andũ mangĩraha biacara ciao mambĩrĩirie harĩa thĩ na rĩu mena maũndũ manene kũrĩ andũ mambĩrĩirie oro ũguo na rĩu mena position nene kwĩna andũ mambĩrĩirie matarĩ kĩndũ na rĩu mena kĩndũ mũthikĩrĩria wakwa nĩ omĩrĩrio nĩ ciugo icio mwathani na nĩ ndahoya ithuothe mwathani twĩrute na ngerekano ĩyo ya Samugeri wa Anathu twambĩrĩrio hau tũrĩ tũtũmĩre kĩrĩa twĩnakĩo na twĩke ũrĩa tũngĩhota gwĩka mwathani tũrathimĩre na kiugo kĩu gĩaku na twahoya na twetĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa mwathani na mũhonokia witũ amina amen hena andũ erĩ kana atatũ bishop maraiga no mende kwaranĩria nawe ndikĩũĩ mangĩgũkinyĩra atĩa mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra niĩ njĩtagwo Julius Karandũ toguo harerwo ndungata kanitha wa Anglican na kanitha ciothe nĩ moiga mwathani atũteithĩtie tũkoragwo twĩ kũrĩa Keno no mwaka ũhĩtũkĩre Keno ũgĩthiĩ na njĩra ciothe cia gũthiĩ na Meru na Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ ona andũ mathiaga Marsabit na Mandera no mwaka ũhĩtũkĩre hau Keno na ũngĩũka kũu hakuhĩ na nyũmba thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo Arauka building twĩ thĩinĩ wa 3rd floor nĩkuo ofici citũ irĩ na woria bishop tũtirĩ thĩna nĩ twendaga kuona mũndũ o wothe tũrĩ ndungata mwathani atũhete mweke ũcio ningĩ nĩ tũrĩ na cathedral itũ wambĩrĩria gũikũrũka tũrorete na Makũyũ rorete na Sagana mwena witũ wa guoko kwa ũrĩa ũgĩikũrũka na ena mabati matune wahĩtũka handũ harĩagwo nyama hau mbere nĩ ithuĩ tũrĩ ho na woka kũu woria nĩ gũtũkora ũngĩkorwo ndũngĩhota gũtũnyita na njĩra ĩyo no ũtũnyite na namba yakwa ya thimũ 0733 26 3547 0733 26 3547
tigethirire mwaki ona thaa mũgwanja nĩ ũkwaria na mũndũ. Thank you. Tũrĩ o ndungata hũthũ tuhotithĩtio nĩ Ngai. Thank you. Na ũndũ wa guoko. Twamenya mwĩna misheni kwambĩrĩria mweri 25. Nĩ ũhoro wa ma. Ndiũkane Maragwa. Maragwa taũni. Kuma mweri 25. Yes. Gũthiĩ ũguo nĩ tũgũkorwo twĩ thĩinĩ wa kũrĩa Maragwa taũni mũno. Na mwĩ karibu sana. Inyuothe mũke. Nĩgetha tũgĩe na kĩgoco Martini. Na inia arĩa angĩ othe. Na nĩ twendete andũ. Na nĩ tũkoragwo na marigũ kũndũ kũu. Nĩ tũgoka. Marigũ marĩa meru. Na gĩkarĩka o mweri 3. Na gĩkarĩka o mweri 3 kiumia kĩu gĩothe. Tũgakorwo na misheni. Na mwĩ karibu sana. Na mweri 3 na Kameme TV na tũrĩe marigũ. Amen. No tũthi na mbere na gũtũhunjĩria. Na Kameme FM na ĩgakorwo mũthenya wa Friday. Nĩ tũkena nĩ gũtũnyitĩrĩra. Thank you. Mũrutaga thogora na inyuĩ tũkamwenda na gũtũnyitagĩrĩra. Amen. Asanteni sana. God bless you. God bless you. Mũtũre mũrĩ arathime. Namba yaku waiga nĩ 07 33 26 0733 26 35 47. Ona no mũikĩrie Bishop tũmaĩ. Aimire o Mũrang'a. Muge mũndũ anyue tũmaĩ. Ai mũthuri ũyũ imire kũraihu na atwe ciugo njega. Mũcokerie guoko na kũmũikĩria tũmaĩ nĩgetha maitũ aigue nĩ gũkĩrehetwo. Mũikĩrie gacandaka. Anake kiumia. No gĩikia ũgera double portion ya kĩrĩa waikia. Amina. Mũrathimo mũno. Thiĩ wega Bishop. Thank you mũno. Ya mũrathime. Ithaa rĩ nene nĩ rĩa kerĩ tũgacokia ngatho nĩguo twakona Bishop Julius na ndagĩka ici ona ici ikĩrĩkĩrĩra tũkorwo bado na ndungata ĩngĩ ĩtagwo Reverend Jane Chege nake a continue na oho tũkĩrĩkia harĩa thaa mũgwanja Bishop Hosea Kariuki ndĩakũra kesha ĩno nĩ nene nginya cihande thaa mũgwanja gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na ngũririkanie na nĩ Martin wa Janet nĩ ngũrĩe ndĩna zawadi ya andũ 33 oya thimũ yaku wĩkĩre rũgambi rwĩtagwo woi Ngai wakwa woi Ngai wakwa woi Ngai wakwa mũkĩra wakwa wekĩra rũgambi rũu nĩ nani Martin wa Janet ndĩraikĩria andũ 30 o mũndũ credit kĩa 500 rũgama na niĩ na gwĩkĩra rũgambi rũu na ũkũhinya thimũ yaku *811* *14# ũrahinya thimũ yaku *811* *14# rwĩmbo rwĩtagwo woi Ngai wakwa rũingĩre thimũ-inĩ yaku na he message ĩgũka ndũmĩra kwĩ namba ya 0723 328 tucokererie na nyĩmbo igĩrĩ tuingĩrie Reverend Jane nake atwĩre nĩkĩ atũreheire. Oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa mũkĩrogoci wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa mũkĩrogoci wakwa. Kwĩgwatĩra rũgambi rwa Martin Janet amũkĩrogoci hihinya *811*14# o rĩngĩ *811*14#. Thank you gwa Kameme TV mũthĩgi wa ndũkariganĩrwo ndagĩka citigarĩte 300 geria mũnyaka gwĩ baby number tũkĩingĩria Reverend Jane wa kuma kũrĩa wa Ngigĩ nake nĩ mũtumia mũrathime rĩu andĩ na ndungata njega gũkũ ciratũhe ũhoro rĩu my cameraman ndehera mũtumia ũcio haha tũkĩina nyĩmbo igĩrĩ nake atũnengereria ũhoro na message nĩ nyingĩ no ndũkariganĩrwo kũrora atĩ ndĩna 300 ithaa rĩrĩ kĩrĩkĩrĩra na baby number 919155 ndagĩka icio itigarĩte nginya cihande thaa thita he mũndũ ũmwe ũkwamũkĩra 300 na andũ 30 o mũndũ 30 gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nyĩmbo igĩrĩ tũthiĩ. Paulo na Sila korokoro Diosi wao amolihile Sila koya igera Egadeka Oasitokeke Ingereka Inesia kukuka na ugosi Na boka na kwa kaireza Onori wego menye nigenete Kwa yamane tutwara nisega Kwa yamane tutwara nisega Sami Wandarama
muthiro wakwa wetero ona kuoca nĩ ũhingagĩra tũndũ tũrĩa twaragia ũru wakwa ĩrĩ ciaku ngũka na ũgoci na mũkandwa wakwa ngaire ngatho ona ũrĩ wega ũmenye ndĩkenete kwaria mandĩtũ twaranĩte wega kwaria mandĩtũ twaranĩte wega nĩguo ũnjĩkaga kana ũnjugaga ti gũthomera kana ũtigĩrwo njarĩrĩria Ngai mwene kĩeo ndũrendi toro nawe ũwage thĩinĩ ciaku ngũka na ũgoci na mũkandwa wakwa ngaire ngatho ona ũrĩ wega ũmenye ndĩkenete kwaria mandĩtũ twaranĩte wega kwaria mandĩtũ twaranĩte wega twaranĩte wega Sabato mainire maraine Dositio ayo sigete vegana Igo sharekaga mokanderere Makarara ande mayora nirema Iglesia kukuka na uosi Na bokandwa kwa kaire kado Onori wego menye degenema Kwaria mandeto twaranite vega Kwaria mandeto twaranite vega Njarĩrĩria
Karoya Junior. Asante sana. Have a happy joy. Powerful. Asante sana. Wakameme. Wakameme. Asante sana. Thank you. Ejaromo lazima. Inye mwemwena wakuya wa Facebook. Murieke mono. Mudhereme gutherema. Hey! Kuria abai, kuria kagio. Yes. Kuria kagio. Kuria abai. Kwa kanitha wa Paulo. Kuria Christ Assembly. Kuria kwa Bishop Richard Maina. Tahi. Gitahi. Richard Maina Gitahi. Yes. Kanitha wa Christ Assembly. Yes. Mimi tabu-ine muno. Na mundu gwitwo Paulo ni akugeithia muno mundu gwitwo Apostle Job. Na ni turakenire muno muno. Muthenya wa Wednesday. Kuu ni kundirathie ndirakora kanitha kuihuragwo Wednesday. Na ndaimono kumbuka. Ai twacio burai. Ndaiguire cigia mbembe-ini. Cirathire guthi mbembe-ini. Na Ngai ateithia. Hallelujah. Ngai ateithia ni tuguthi kigoco macinani. Kahwaini. Kahwaini kamwe. Aikaria kagio. Kanitha wa etago a Christ Assembly. Horera yoro hau. Mweterere. Hau thoko-ini. Hau thoko-ini tuke hwaini umwe tubure. Ngoma cia kagio. Tuhoere mawira ma kagio. Tucikaithie. Tuhoere ara marwarite. Na ndĩrona karĩ mweri 19. Ngai ũkogua aroka. Mweri 19 Sunday ĩngĩ. Twaima gwati twa bethi. Sunday ĩngĩ. Tũroge kũu kagio. Coke tuthiire o haria. Tuthiire o haria. Tuthiire o hau. Handũ tũrahirwo mũcere. Mũtumia hau na ndiraririkana rĩtwa rĩake ma. Ko ndamũririkana ma. Tumia ũratũtugire na mũcere o mũndũ bando ya mũcere twĩna Apostle Job, Royce Mwangi. Arĩa matanoka marero marikantwo nĩ Jehova. Na hoteli ya hũrĩa ndirwo gwathio garia. Tũracoka tũrathi hoteli tũragũrĩrwo ngũkũ. Nĩ tondũ wa Jehova. Hallelujah. Ũkagĩra kwagĩra. Thank you. Arĩa othe mendete tabarĩra ĩno ya Kameme TV mũthĩgi waro na kwanyu no tũgũka. Gutiramakania ona kuria wangigĩ to tũgũgĩthiĩ. Ona Mambatha to tũgũgĩthiĩ. Ona banana to tũgũgĩũka. Ona Dandora. Kuria kuothe mũratũmiss tũgũka kĩgoco macinani. Rĩrĩa gũkũingĩrĩria ndungata ya Ngai ya hinya nĩ mũno nayo twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno ndĩrĩ yakorwo haha kĩgoco-inĩ. No nĩ njiguĩte ngumo yayo matũra-inĩ. Umagaria ngumo ya Jesũ matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩrie Jerusalemu. Tondũ nĩkuo kwanyu. Rĩu mũtumia ũyũ kũrĩa Kamwangi. Kũu kwao. Kũu ũguo wambatĩte ũguo. Jerusalemu yao. Kũu ũguo banana. Kũu Gĩtengera guothe ũthiĩte ũguo. Ũke Kiambu guothe. Ndaririkana. Reverend Jane Chege. Ai ũruhorere hau. Ndweterere kiugo. No gũkũririkania 300,000. Ndinengereirie mũndũ ona ũmwe. Baby number 919155. Baby number 919155. Weterere ciringi 300,000. Niĩ na nĩ Martin wa Janet hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũkũnengereria mbeca bari gũkũ Kameme TV mũthĩgi wa rũĩ. Account wandĩke Kameme maita maingĩ weterere ithaa rĩrĩ kĩrũga ngũnengererie 300,000 gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rĩrĩa tũigue rĩu ndungata ya Ngai ĩno ĩgwĩtwo Reverend Jane kuma kũrĩa nĩ Wangigĩ nĩ egũtwĩra kana nĩ ndĩ sawa na nĩ ndungata ndayo ndathime microphone ndikĩũĩ kana nĩ amenyitĩte wega nigetha tuigue nayo ndungata ĩno yatũrehera kĩ ngwĩraga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno no yo ĩrehaga ndungata ciothe kaigua ndungata ya mwena ũyũ ngwĩciria igũrũ gwakwa kũhana ta tabarĩra ĩno igũrũ gwakwa kũhana tabarĩra-inĩ no boundary tondũ haha hatirĩ ubaguzi haha bata nĩ mũndũ akũrahunjagia ciaigũ ũguo mũhunjia we wĩ hau ũhunjagia ũka gũkũ wa Kameme na nĩkĩo ũkoragwo na mafans maingĩ kuma kũndũ na kũndũ nginya arĩa matagĩthiaga kanitha na arĩa magĩkuire ngoro makaheo mwĩhoko thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno na Ngai akaheo goci.
Leo ndikiuga na microphone ya ndungata ĩ sawa. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Asante sana. Kuhana atia? Gutire na uru. Wi thayo. Muingi muno. Rĩu tamba uni correct unjire kana uguo ndiroiga niguo. Kuma mwene rĩa umite. Okay. Marĩtwa maku mothe. Na muru na ufu ya mugambo na igwikana ni ya muhunjia. Wiharirie gutuhe kiugo kia Ngai. Karibu. Thank you muno Martin wa Janet. Njĩtagwo Reverend Jane Chege. Yes. Kuma kũrĩa Waithaka tu wa Ngigĩ. Oh, no Waithaka. Hunjagia kũrĩa Waithaka. Kũu guothe nĩ kwanyu. Na kũu guothe no gwitũ. Ona wa Ngigĩ Waithaka. Ndagurĩti. Kũu guothe. Kũu guothe andũ othe matikinyagĩrwo nĩ ũhoro ũyũ. Nĩ makinyagĩrwo nĩ ũhoro ũyũ. Rĩu megwĩkena mũno. Mũno. Ĩni. Karibu sana. Asante sana. Nĩ ndacokia ngatho nĩ gũka. Nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai. Amen. Hamwe na inyuĩ na andũ arĩa othe matwĩroreire. Nĩ ndakena mũno na ndanyiha. Ndacokeria Ngai ngatho. Amina. Ngwenda kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nigetha maundu macio moke wega. Ingira na nwageithwo ni Archbishop wa Ng'ombe. Wa kanitha wa AIPC. Ucio ni wa muigua. Muno. Uthikiririo ni mundu munene muno. Archbishop wa Ng'ombe. Raiga njeteire kuigua mware wa ithaitũ ucio ciugo iria kwaria. Niguo. Thengi baba itũ Archbishop wa Ng'ombe. No tukimisi ona yo turehere uhoro haha. Karibu sana. Asante sana. Ndakena na ndacokia ngatho. Amen. Ngũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Karibu sana. Tondũ mandĩko ma Ngai mauga kiugo kĩmwe kĩa Ngai no gĩtũme mũndũ atũre muoyo. Mũndũ no wage gũtũra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa monekaga me mega na maitho ma mwĩrĩ, no kiugo kĩmwe tu kĩa Ngai no gĩtũme mũndũ atũre muoyo. Koguo nĩ ngwenda tũrore kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Luka 7 ngwambĩrĩria mũhari wa 11 na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Luka 7 mũhari wa 11 thoma na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Ihinda inini rĩathira Jesu agĩthiĩ itũũra rĩetagwo Naini, na arutwo ake na andũ gĩkundi kĩnene magĩthiĩ nake. Na rĩrĩ akuhĩrĩria kĩhingo gĩa itũũra rĩu mũndũ wakuĩte nĩ arutagwo kuo, na arĩ mwana wa mũmwe, nake nyina arĩ mũtumia wa ndigwa. Nao andũ aingĩ a itũũra rĩu marĩ hamwe nake. Rĩrĩa Mwathani onire mũtumia ũcio akĩmũiguĩra tha, akĩmwĩra atĩrĩ, tiga kũrĩra. Agĩcoka agĩthiĩ akĩhutia ithandũkũ, nao arĩa marĩkuĩte makĩrũgama. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, mwanake, ndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra. Mũndũ ũcio wakuĩte agĩũkĩra, akĩambĩrĩria kwaria, nake Jesu akĩmũnengerana kũrĩ nyina. Icio nĩcio ciugo cia Ngai, nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ngwenda kwaria ũtukũ wa ũmũthĩ. Mandĩko marauga ũyũ nĩ Jesu akiumagara agĩthiĩ gũcera itũũra rĩa Naini. Na hĩndĩ ĩrĩa athire gũcera itũũra rĩa Naini, mandĩko mauga o ũndũ akinya kĩhingo-inĩ kĩu agĩkora mũrũrũngano mũnene mũno wa andũ. Agĩkora andũ marĩ aingĩ mũno, na gatagatĩ-inĩ ka andũ acio nĩ gũcakaya macakayaga, nĩ kũrĩra marĩraga. Na kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, marĩraga tondũ nĩ mũtumia wa ndigwa wathiaga gũthika mwana wake wa mũmwe. Na mandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu akuhĩrĩirie akĩona mũrũrũngano ũcio mũnene wa andũ, hĩndĩ ĩrĩa onire ũrĩa mũtumia ũcio ena thĩna, hĩndĩ ĩrĩa onire mũtumia ũcio ũrĩa ararĩra, akĩmũiguĩra tha. Na rĩrĩa Jesu aiguĩrĩire mũtumia ũcio tha, agĩkuhĩrĩria harĩa mũrũrũngano ũyũ warĩ, agĩkuhĩrĩria harĩa andũ arĩa makuĩte mwanake ũyũ marĩ. Jesu ndarĩ na maũndũ maingĩ ekire, ona gũtirĩ kũmũhoera mũhoeire, no atambũrũkirie guoko gwake, akĩhutia ithandũkũ rĩrĩa mwanake ũcio ekĩrĩtwo thĩinĩ warĩo. Na rĩrĩa Jesu ahutirie ithandũkũ rĩu, agĩĩta mwanake ũcio, tondũ maũndũ marĩa Jesu onaga, muonere wa Jesu wa maũndũ ti ta muonere wa mũndũ. Jesu onire mwanake nĩ toro arĩ, Jesu onire mwanake nĩ gũkoma akomete. Koguo akĩmwĩra mwanake ũyũ, ndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra. Na mandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, mwanake ũcio o ndagĩka ĩyo agĩũkĩra, na arĩa makuĩte ithandũkũ rĩake makĩrũgama, nĩ tondũ ngwĩciria kwĩna ũndũ maiguire. Jesu atambũrũkie guoko, ngwĩciria ithandũkũ nĩ rĩambĩrĩirie kũinaina, na arĩa marĩkuĩte magĩkĩrũgama. Na mandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, mwanake ũcio akĩambĩrĩria kwaria, mwanake ũgũthiaga gũthikwo, mwanake ũgũkinyĩte mũico, mũtumia ũgũkinyĩte mũico, nĩgetha agathike mũriũ. Mwanake ũcio akĩambĩrĩria kwaria, na hĩndĩ
rĩrĩa mwanake ũcio ambĩrĩirie kwaria Jesu akĩmũnyita guoko akĩmũnengera na kwĩ nyina. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndoka kwaria na mũndũ kĩrĩgĩrĩro kĩa mbere nĩ gĩathirire tondũ maandĩko mauga mũtumia ũyũ rĩ arĩ wa ndigwa koguo kĩrĩgĩrĩro gĩake kĩa mbere nĩ gĩathirĩte rĩrĩa mũthuri wake akuire na koguo mwana ũyũ tondũ warĩ wa mũmwe rĩ gĩkĩ nakĩo nĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa kerĩ nakĩo kĩrendaga gũthira na rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ atĩ mwĩhoko witũ wa kerĩ ũguo nĩguo ndoka kuga mwĩhoko witũ wa kerĩ nĩ ũracoka mwĩhoko witũ wa kerĩ ndũgũthira. Nĩma mũtumia ũyũ nĩ athikire mũthuriwe na rĩu arorete gũthika mũriũ mwĩhoko wake ũthire thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. No kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ o rĩrĩ arathiĩ gũthika o rĩrĩ mathiko mabangĩtwo o rĩrĩ irima rĩenjetwo Jesu agĩũka agĩcera itũũra rĩu agĩtambũrũkia guoko gwake. Ndahoya ũtukũ wa ũmũthĩ mwĩhoko ũcio waku wa kerĩ ũcio ũrorete gũthira guoko kwa Jehova kũrotambũrũka igũrũ rĩaku guoko kwa Jehova kũrotambũrũka igũrũ rĩaku nĩgetha anengerane mwĩhoko waku. Mwĩhoko ũcio ũrathira nĩngwenda kwarĩria mũndũ kĩhiko kĩa mbere gĩathirire nĩngwenda kwarĩria mũndũ biacara ya mbere yathirire nĩngwenda kwarĩria mũndũ mwĩhoko ũcio wathirire na rĩu wa kerĩ nĩguo ũrorete gũthira. Ndoka gũkũũmĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno atĩ ngwĩra mwĩhoko ũcio wa kerĩ ona korwo na tororete gũthira ndũgũthira tondũ Jesu agũkũ nĩgetha atambũrũkie guoko. Wĩra ũrĩa mũnene ũrabatarĩkania no Jesu atambũrũkie guoko nĩgetha wĩriũkĩrio mwĩhoko waku. Tha cia Ngai ciyũire thĩinĩ wa studio ici tondũ maandĩko mauga Jesu ona mũtumia akĩrĩra akĩmũiguĩra tha. Ndahoya ũtukũ wa ũmũthĩ tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra tondũ rĩrĩa Ngai arekereria tha ciake itigũtigaga ũrĩa uma. Tha cia Ngai ciakinya naeni ikĩriũkĩria mũtumia mwĩhoko ikĩriũkĩria mũtumia kĩrĩgĩrĩro we ũkinyĩte mũico tondũ mũtumia ũyũ nĩ akinyĩte mũico mũtumia ũyũ nĩ akinyĩte mũico nĩonete ndarĩ na ũndũ ũngĩ nĩ athikĩte mũthuri na rĩu athiĩ gũthika mwana wa mũmwe. Kĩu tu wĩnakĩo kĩu tu gĩtigarĩte na kĩrorete gũthira. Ndoka gũtangatha njiyũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai atĩ kĩu kĩrorete gũthira guoko kwa Jehova Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ gũtanakĩa kũrogĩa igũrũ rĩaku. Guoko kwa Jehova Ngai kũrogĩa igũrũ rĩaku nĩgetha mwĩhoko ũcio ũrathiĩ gũthira ũnengeranwo moko-inĩ maku. Mũtumia mathiko magĩtĩra akĩnengerwo mũriũ muoyo moko-inĩ make. Ndahoya kĩu kĩrorete gũthira kĩnengeranwo moko-inĩ maku kĩ muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndiũĩ nĩ mwĩhoko ũrĩkũ wa mbere ũthirĩte ndiũĩ nĩ kĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ kĩa mbere gĩthirĩte no nĩ ndoka gũtangatha atĩ kĩu gĩa kerĩ mwĩhoko ũcio wa kerĩ kĩrĩgĩrĩro kĩu gĩa kerĩ gĩtigũthira. Riganĩrwo nĩ kĩu kĩa mbere gĩathirire no ndoka kuga gĩa kerĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa kerĩ mwĩhoko wa kerĩ ndũgũthikwo nĩ tondũ Jesu nĩ aceraga na rĩrĩa Jesu aceraga okaga agacenjia maũndũ okaga akagarũra maũndũ. Maandĩko mauga atĩ o ihinda inini akinya naeni koguo gũtirabatarania maũndũ maingĩ gũtirabatarania mahinda maingĩ. Jesu ndaroya mahinda maingĩ gũcenjia hali yaku. Jesu ndaroya mahinda maingĩ gũkũriũkĩria mwĩhoko. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ o ihinda inini Jesu acera naeni na niĩ ndoka gũtangatha we ũtwĩroreire we harĩa hothe ũrĩ no ihinda inini no ndagĩka nini mwĩhoko waku ũcoke kĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩcoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania nĩ mĩaka igana gũtirabatarania mĩeri nĩ igana gũtirabatarania nĩ thikũ cigana. Kiugo gĩatwĩra o ihinda inini
bata nä Jesu acere na nä ndä raigua nä acerete otuko å yå wa å må thä nä ndä raigua nä acerete nä getha kå riå kä rie mwä hoko nä getha gå cokerie kä regerero na nä getha acenjie maå ndå na agarå re maå ndå tondå acera naeni mathiko magä ra oh haleluya Jesu acera mathiko magä ra kwarä na macakaya kwarä na kä rä ro gä gä cenjia na gä kä garå rå ka no ndå mwe ndoraga matinini atä rä gatagatä-inä ka andå arä a macakaithagia må tumia å cio rä kå rä makenagä rä ra må ndå hä ndä ä rä e thä na-inä kå rä makenagä rä ra må ndå hä ndä e å ru-inä gatagatä-inä ka andå aya macakaithagia må tumia noko kå rä mamå kenagä rä ra makiugaga nä tå kuona å rä a gwä ka nä athikire må thuri na rä u athiä gå thika mwana nä tå kuona å rä a gå ikara no nakä o kiugo kangä kä ratwä ra icera rä a Ngai titarä o icera rä a må ndå tondå Jesu acera agä conorithia arä a mamå kenagä rä ra makuä te ithandå kå wega må no mathike må riå mathike rä u mwä hoko wake mathike kä rä gä rä ro gä ake matigwo makä må thekerera matigwo makä må kenerera no nake Jesu acera akä garå ra maå ndå mathiko magä tä ra ma mwanake akä nengeranwo moko-inä ma nyina nyina akĩinũka na mũriũ mũgima koguo ndoka gũtangatha hali ĩyo ĩgũkinyĩtie mũico hali ĩyo ũragerera we nĩ ũkinyĩte mũico nĩ ũrarigwo nĩ atĩa ũgwĩka no kũrĩra ũrarĩra no gũcakaya ũracakaya ndoka gũkwĩra kũrabatarania o guoko kwa mwathani kũgĩa igũrũ rĩaku nĩgetha maũndũ macenjie nĩgetha maũndũ magarũrũke ndoka gũkwĩra ũtukũ wa ũmũthĩ ĩno keceti ta iria ingĩ ciothe wanaigua eno ĩgũkorwo ĩ ya mwanya tondũ nĩ ĩgũcenjia nĩ ĩgarũre maũndũ nĩ ĩgũgũcokeria mwĩhoko nĩ ĩgũcokerie kĩrĩgĩrĩro koguo ndũkarĩre rĩngĩ Jesu akĩrora mũtumia kĩmwĩra ndũkarĩre rĩngĩ tenda mũndũ wa Ngai tũmbe twegwina nĩgetha mũndũ wĩ harĩa kĩrĩgĩrĩro gĩake gĩathirire mwĩhoko wake wathirire mũndũ mwana wake nĩ hĩndĩ aratwarwo harĩa nĩ hĩndĩ arathiĩ gũthikwo na nĩ kũnyũrũrio kũrumwo mũthuri wake nĩ akuire reke tuone rĩu egũteithĩka atĩa mathiko nĩ matĩraga na nĩ matĩru mũndũ ũcio nĩ abatiĩ gũkaga gũkũ nĩguo nĩ abatiĩ gũkaga akĩrĩ guo ona Sunday akorwo na atarĩ na ihenya rĩ nĩ ahiũkĩre o gũkũ ndagere haha mathiko nĩ matĩraga andũ marĩ mũcere mainũke andũ marĩ mũcere irima rĩ handũ irigũ na manyue cũrũ na marĩa gĩtheri irima rĩ handũ irigũ tondũ mathiko nĩ matĩrĩte ũyũ ndarĩ na itherũ ũyũ nĩ mwaki na ndakwĩra aimĩte kũ ataumĩte kũ Waithaka ĩkumĩ Waithaka nĩ kumaga andũ mahana ũguo mwaki ũguo nĩ kũria Waithaka wĩrorere na reke tũcokererie nĩgetha rĩu ngombo icio tũcikemere na mahoya na tusikemere na kũrĩkia message ile nayo no twĩna wina wa shilingi ngiri 300 na paybill number ni 919155 akauti kwandĩka kameme wina wa kerĩ kaigana wa kerĩ na twatigio ũngĩ ũmwe aitwo Jonathan Mũciri ũyũ nĩ Jonathan ũyũ nĩ Jonathan nĩ Jonathan mũrata waku Jonathan mũthuri mwega nĩwamuonete Mũciri Jonathan Hero kameme Mũciri wa mana kihoto Jonathan aya ketwe nake twarikie tondũ ndiramũigua na haha producer ndiramenya nĩkĩ ketũrũge ithare ũcio nĩwe wamũkĩra 300 ũcio etwo Jonathan na marĩ ndũgũ na Daudi mũno na kĩrĩko kĩrĩa marĩkanĩire nĩ mwĩra ndĩ mũhoro wa Jonathan na nĩ ũtwĩrangĩte mena Daudi twĩre mũthenya ũmwe na nĩngeragia gwathaka na kũrĩ andũ mahana ũguo tondũ ũhoro wa Jonathan nĩ mũritũ mũno tondũ andairwo mũguĩ akorage Daudi no nĩ tondũ wa kĩrĩko gĩake na Ngai ũcio koe mũgĩ tũthiĩ bureki
TV. Identify yourself. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Akili, uyone akili, na thire. Uge wĩragwo nĩ ũmenyo. Nĩkĩo Kameme TV toko tabarĩra njerũ ya ciana ya Akili Kids. Akili. Rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũganikie meciria. Enyera. Gunea geshika. Geshika. Na tũcanjamũke kĩrĩu na Akili Kids. Ibuku. Sukuru. O mũthenya wa Jumamothi kwa bidhaa ila tunarudi cia rũcinĩ gũkũ kwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Akili. No hena ũndũ mwe wa thĩ. Haya, Senior Pastor Joyce Fundi, asante sana, ni wake na muno ni ndungata ino ya kumakora wa ithaka mundu gwitwa Reverend Maina wa OTC wakejira he uyo ni fire. Peter Wagatanga mushirairi tugwibanga wira. Oraja we murathime ni mutumia ucio, asante sana. John Stonic best ever wakejira he mutumia ucio ni okage kaingi. Haya, wa Kameme TV muthigi wa rurire nake Bishop Hosea arakejira riu nake kurigana uria mutumia ucio oka kumania andu acio kabisa ni kumaimania arikitie uhorera yura hau. Wa Kameme TV ndenda nyambe njethane na Jonathani nigetha agikonfirm uhoro wa besha mushiri aiga kana ona bia ni tondu ithari ya keri niwe warikia kwamukira bia na ndina ungi umwe gutigaria ithari nario ria kurikira tabarira pipi number 919155 Jonathani aikorwo ni anyitikana my director jikirie na haha nigetha confirm na mukinjo nyegere na ha God mwigwa Jonathani Hello Kameme rimwe okay we mwega mushiri we mwega baba itu we mwega we mwega aroiga oya mushiri yakura ndio kana nendo kwena matu kana hapo sasa Fadhira Fadhira Jonathani we garira no njigua my brother Jonathani Kai no igua aikirie riu gucia guturoragira riu gwiciria amba no igua nginya kwi ngari rathie bara yeah haya ucio niwe muhotani witu wa keri no wake muigua ni nduthi ya hituka hau riu na no igua gwiciria umuthi kwina thina wa matu ni moi bura ni njuru biu ona bia acomoka uriri riu bia acigwa gwiciria atengera kambi athiete gicagi kana athi kuruta bia icio athiete gicagi athi go confirm kwira mundu ta ndorera kana ni ma ndorera ona ndireciria ri no iko mundu tumagirwo bia akona ti ciake riu na ni eciragia aruta igana kana meri ri kana matano ri stingicoka nikiatia nduthi riu ndiciria athi kuruta bia icio nigetha itigekwo ati itikaribacwo narua ucio ni mundu mugi ndaigwe kambi mundu kimera ni ciake
no irucikirio gatene o ithaa rĩa mbere no athia kehithe Jonathan Muciri nĩ ciaku icio ciringi 300 igakũra coka mũciĩ brother coka mũciĩ ndatigia mũndũ ũmwe wa 300 na andũ angĩ 3 na andũ angĩ 30 o mũndũ 30 ithaa rĩa mbere ndatigia mũndũ ũmwe na andũ 30 baby number 919155 account ni Kameme ugatuma 99 300 na bona thia andũ 30 o mũndũ 30 gwa Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ. Thank you inyumwe matambo-inĩ ndeke mwĩre andũ me mitambo ni aingĩ biũ na marakenio ni tabarĩra ĩno maraigana kono ithiathie nginya thaa 9 gakiuga rĩu kũringana na management nayo kĩongerereka nyamũ no tondũ kĩongereire rĩu nani ndingĩkĩongerera mathaa mau mangĩ mwathani akĩinĩrwo. Reverend Jane rĩu no akĩigua ũhoro ũrĩa ũratũhe nĩ mũritũ mũno. Nĩ ndaigua ũhoro ũcio. Na mathiko nĩ matĩra. Mathiko nĩ matĩra. Na nĩ matĩraga. Nĩ matĩraga. Na ndĩrakwĩra ciugo icio ũraria nĩ ciama. Tondũ kwĩ mũtumia ũranyũrũrio thaa ici. Nĩguo. Ũratwĩrorera. Nĩguo. Itũra. Areroreke tuone ciana cia nyina wa ng'ania. Nĩguo. Wĩra wacio no gũkũ ikuaga. Nĩguo. No kũrehe irehaga mahu gũkũ. Mũirĩtu athiaga tu. Nĩguo. Gokana. Na rĩo. Nĩguo. Rĩu mũtumia ũcio atũraga kũnyũrũrio. Reke ngwĩre mathiko nĩ matĩraga. Nĩguo. Arĩa magũthekagĩrĩra. Nĩma. Ai muthenya ũmwe nĩ mamenyaga we wĩ wa Ngai na nĩkĩo Reverend Jane egũkũ. Nĩguo. Rekeria message. Ngwenda kũrekeria na kuga atĩrĩrĩ oguo noguo wĩ mũtambo-inĩ tondũ no ũcio ciugire ngwenda kũrekeria nacio. Njarĩrie mũthuri ũrĩa wĩ harĩa ũranyũrũrio nĩ tondũ wa mwĩhoko wake gũkinya mũico. Njarĩrie mũtumia wĩ harĩa ũranyũrũrio nĩ ũndũ wa mwĩhoko wake gũkinya mũico. Njuge tondũ Jesũ nĩaceraga o ta ũrĩa acereire mũtumia ũcio ndarĩ na ũndũ ũngĩ. Maũndũ mothe nĩ mabangĩtwo na makaharĩrĩrio no Jesũ acera maũndũ magĩcenjia. Koguo we ũratwĩrorera ũtukũ wa ũmũthĩ na nĩ ũkoretwo ũkĩnyũrũrio nĩ ũkoretwo ũgĩthekererwo. Andũ makiugaga reke tuone ũrĩa egwĩka, andũ makiugaga reke tuone harĩa egũkinya. We mũhunjia ũyũ kanitha waku ũrorete gũthira, kanitha waku ũrorete kũgũa, ona cirika nĩ mathirire. Rĩu no gũthekererwo ũrathekererwo ũkĩnyũrũragio nĩ thũ ciaku ikiugaga nĩ ikwenda kuona ũrĩa ũgwĩka. Ndoka gũkwĩra atĩ mathiko nĩ matĩraga. Jesũ rĩrĩa acera acerire itũra rĩa Naeni agĩcenjia maũndũ na akĩgarũra, agĩcenjia mathiko gũkĩgĩa gĩkeno. Arĩa mathiĩte kũnyũrũria mũtumia makĩinũka makĩiguaga ũru. Ũtukũ wa ũmũthĩ gũtanakĩa rũgano rwaku nĩ rũracenjia tondũ rũgano rwa mũtumia ũrĩa nĩ rwacenjirie hĩndĩ ĩrĩa Jesũ anengeranire mwana wake guoko-inĩ gwake. Rĩrĩa andũ arĩa mamũnyũrũragia monire nĩ ainũka na mũriũ rũgano nĩ rwacenjia. Mathire maiyũrĩtwo nĩ thoni na magĩthi maiyũrĩtwo nĩ gĩconoko. Ndoka kwarĩria thũ ciaku iria ikenagĩrĩra gũthira gwaku, iria ikenagĩrĩra gũconoka gwaku, atĩ ũtukũ wa ũmũthĩ icio nĩcio igũconoka tondũ Jesũ acera rũgano nĩ rũracenjia. Jesũ acerire Naeni rũgano rũgĩcenjia, rũgano rũkĩgarũrũka. Ndoka gũkwarĩrio nawe o ũguo Jesũ ekire ũmũthĩ hinya wake wĩho ndacenjetie na ndagarũrũkĩte. No acenjie rũgano rwaku we mũthĩnĩki na mũmeneki, no acenjie rũgano rwaku ũrĩa andũ marakũĩ makwo nĩ ũndũ ũngĩ tondũ Ngai witũ ndatĩagĩra andũ mahũthĩ na ndaroragĩra ithithi cia andũ nĩgetha meke wega na mateithie. Na toguo acerire kũu na agĩcenjia rũgano rwa mũtumia ũcio. Tanjĩra mũtumia ũcio mũthuri nĩ akuĩte na mwana ũyũ ndarĩ na ciana igĩrĩ, arĩ na mwana ũmwe wa mũmwe. Ona arĩa mamũnyũrũragia no makiugia atĩrĩrĩ ũyũ mũtumia no ngehĩtie tondũ ũguo nĩguo andũ maugaga, ũguo nĩguo thũ citũ ciugaga rĩrĩa twagerera mbara, rĩrĩa twagerera moritũ. Maugaga noka twĩtanĩtie na Ngai, maugaga noka na twĩhĩtie, no nake Jesũ oka agacenjia rũgano na akagarũra rũgano. Ndarĩria mũndũ ũtukũ wa ũmũthĩ harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ rũgano rwaku rũngĩrocenjia, rũgano rwaku rũngĩrogarũrũka na nĩgetha ũtũre ugaga kesha ya mweri 10
kuria gwa Kameme kigoco-ini kia Martin wa Janet na maundu makwa ni macenjirie maundu makwa ni magarurukire ndoka gutangatha Jesu cenjagia rugano Jesu garuraga rugano na ni mukinyu nigetha acenjie rugano nigetha acenjie ruo rwitu acenjie kieha gitu acenjie maithori maitu mutumia uyu ainukire ena rwimbo rweru kanua-ini gake ona akorwo Jesu agiuka ni kurira ariraga ni gucakayaga no akiinuka anyitithitio murio ni Jesu ainukire yuritwo ni mitheko ainukire yuritwo ni gikeno koguo na ndiciraga irio iria ciarugitwo ti andu othe mathire kuria tondu aria mamumainaga aria mamunyururagia aria mamukenagirira ni kuigwa maiguire oru ona makiinuka mundu kwao ndoka gutangatha niguo makiuga matiguciria ndoka gutangatha acio magukenagirira mwihoko waku ugithira acio magukenagirira hindi ria ukinyite muico o mundu riu ni eharirie kuinuka kwao uria ungi kwao tondu Jesu ni okite nigetha acenjie rugano rwitu rugano rwa kumeneka rugano rwa kuregeka rugano rwa guthukirio maritwa Jesu ni okite nigetha acenjie na agaruruke acenjie na agarure atwikire rwimbo rweru tonua-ini twitu turiganirwo ni kiriro turiganirwo ni maithori turiganirwo ni macakaya kiria kina bata no Jesu tu acere kiria kina bata no Jesu tu acere no ria ndiraigua ni acerete otuko wa umuthi nigetha acenjie maundu nigetha agarure maundu thiini wa ritwa ria Jesu. Wow. Etagwo Reverend Jane na mundu gwitwo uyu ni mwendia wa manyumba uyu ni mwendia wa properties ekura Karatina no amukenia muno etagwo Mr. Kanyoro aiga ndungata iyo ni ya ndathima mundu gwitwo Veronica kuria Dubai umurathimite muno Ruse kuria Komolok aiga ndungata iyo mama ne aria ciugo ciatuma muturire wako cenjie mundu gwitwo Aileen ekuria mwena wa America aratwirorera wega muno no ithare ku ni ta muthenya othe me mitambo-ini ya Kameme araja mutumia ucio anakona umurehage kaingi no tukenio niwe Martin wa Janet. Haya mundu gwitwo Reverend wa Mariamu urio hau sawa kaeni hapo na mutikagerie guthenga ni tondu maundu mahanago na maundu megucenjia riu ni gwendo maririkanie kuria wonekagira ndungata ya Ngai umahe namba yaku ya thimu na ni uguka kaingi guku. Yes. Thank you muno nie o ringi no njuge njitagwo Reverend Jane Wacege hunjagia Ngai kuria Waithaka. Amen. We haria Waithaka we hau Quickmart warikia karima gako na Martin ni ngwenda muke kuo itoguka hau niho kanitha uri kanitha turakire kanitha munene muno ni mweru ona tutithomete hinda inene ni ngwenda guka ucio ni ngwenda muke Waithaka tiha cokera ringi we haria Waithaka Quickmart warikia karima ka Waithaka hau Rothimito Girls hau ni ukona kanitha munene muno urakirwo wa ihiga ona ti muthomere mieri 3 wa ihiga munene Ngai aratutuga we ukiri murathime kanitha mwega ucio ni kanitha mwega kanitha muthaka na ni kanitha muthaka ndambiriria kuona riu muikari wa Waithaka ri niguo niki giatuma wikare nyumba muikari wa Waithaka niki giatuma wikare utari handu ha guthi kuhoyagira Ngai riu ndungata ino no igwe ina kiugo kiega nduthiage kuo Sunday riu no twire nginya kana ukoragwo na muthenya wonaga andu weekdays na umahe namba yaku ya thimu. Thank you muno. Yes. Every Tuesday kuma thaa 4 cia rucini ni ngoragwo kanitha-ini every Thursday no ngoragwo kanitha-ini kuma thaa 4 na every Sunday service ni tukoragwo kuma thaa 2 cia rucini na ungiuka kuu ni ugutukora. Yes. Namba yako ya thimu ni 0757 950 772 micokere ringi ni undu wa Shadi wa Nyaga. Amen. 0757 950 772. Yes. Ni 0750 57 950 772 ukorokiraniria na ndungata ino ni twacokia ngatho ni ngwenda hoere andu acio maragerera ruo taru ona kome ucoka magwethe ri kana muru ni ekwenda gukuhiriria muno nigetha wikarage ukimwaragiria ri tondu kuna andu aingi muno marwarite kuna andu maragerera maithori kuna andu mararira na ni njui andu acio
Ngai arakuheire hinya na uhoti na kwamurite nigetha uhote gutungatira andu acio riu mahoere. Yes, reke ituhoe. Nigugutia muno Ngai na ngucokeria ngatho utuko wa umuthi. Yes. Ni thengio ni tondu wa kunduma thiini wa studio ino ya Kameme na nigetha njaranirie na mwiroreri na mututhikiriria o haria hothe ari. Yes. Nigugutia ni tondu ni uheire ndumiriri ya kuhe andu aku mwihoko na nie Ngai ni ndarekereria ndumiriri toria ukundumite. Riu ni ngwenda kwariria ngoro yothe iragerera ruo. Ni ngwenda kwariria ngoro yothe iragerera maithori. Ni ngwenda kwariria ngoro yothe inyururitio nigetha ndimiaririe ati mwihoko wayo ni ugucoka. Ndimiaririe ndimire mwihoko wayo nduguthikwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ukangai ucemanie na muthuri uyu uracakaya, cemanie na mutumia uyu uracakaya, cemanie na mwanake uyu na muiritu uracakaya, nigetha muriukirie mwihoko no muriukirie kirigiriro thiini wa ritwa ria Jesu. Nake Martin wa Janet na timu yake Mwathani umarathime, umakinyerie wega waku na gutugi waku wa magegania uturanie hamwe nao. Ni ndagutia Ngai na ndagucokeria ngatho ngimenyaga ni waigua na ni ukuhingia na ni thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru twahoya twetikia na twacokia ngatho. Amen. Mundu witwa James, mundu witwa Wairimu, mundu witwa kagwe kuria Ndagureti na andu me kuria nenda-ini cia ukinyaniria Zipora, mundu witwa J na andu aingi maraiga nginya ucokera namba iyo yaku na Edith Peace aiga cokera namba iyo yaku. Na Duncan Mwangi na Kenneth Maina acio othe me mitambo-ini amaiga ni makenio ni ciugo icio waria na he muroria na mbe ndahura tha ici ni kuoyo riu ngwiciria iho ioni ona wandike message wanani na ndungata ino ya Ngai. Amecokere ringi namba yakwa ni 0757 950 772 0757 950 772. Thank you. Riu hindingi tugwitwo haha na kuringana na uria message iyo twameigua ri ndinarika wega titu ndinarika mundu ucio ni arabatara nginya tondu mainga to mathiko mundu ariuka mathire ku ini mainga twori mathire ku niguo one mokite na tuku na ne mokite na micere ni kuinuka mainuka no igwa nginya matiarire ni wiru matingiria tondu andu aingi matikenagia riria urateithika ona magiuka gucakaya ri Ngai moka akurio no urathinikana ri urathira ri tariu matingiuka gucelebrate muthenya wa Sunday muthenya wa Sunday kwi mundu tangiuka no kuri andu wega magoka muthenya uyu no kuri angi maraiga kae muhunjia uriku uyu aneguo achakai na igwa no wahunjirio ha wero we muhunjia we utete mwihoko na kirigiriro watamaririkanie riu haha twahunjirio kiugo kiu maririkaniria namba yakwa ya thimu abo maririkanie mbere ya thimu ndimaririkanie ati muthenya wa Sunday tha ndaramenya niki uroiria muthenya wa Sunday ino ya mweri ino yoke ino ni ya rucio niguo ndina igongona ria harambi ya gwaka kigongona amina haria ndiritungatagira Ngai tugakorwo kuria Dodora 41 na tugako kwa muthikabu ndenda kuingiria tha ici muthikabu uroka ri oke arikitie riu tugakorwo gwake o tuguthie nake nginya hera Ngai agututeithia Sunday ndimunyite ogeni muno kuria Dodora 41 kwa Bishop Hosea Kariuki mundeithiririe twake kigongona namba ya thimu ni 0720 770 851 rigi 0720 770 851. Wow, ru ngenda go support Tito na mabati meri ite igiri no mwene ugoka support mundu wa Ngai muthenya wa Sunday tugathi kumunyitirira ona kiake kigongona okage haha imete kigongona-ini giake tondu ngwiraga mukurani watu mayo nake ndageka atia niagakundio. Wow, thank you very much. Ndenda kuririkanie gwikira rugambi ruretwo woi Ngai wakwa
woi ngai wakwa ye woi ngai wakwa mukirogoci wakwa ye woi ngai wakwa woi ngai wakwa ye woi ngai wakwa mukirogoci wakwa. Riu nani itha riria muico andu 30 o mundu 500 credit gia ciringi 500 andu 30 tageria munyaka uyu na gwikira rugambi ruru kuhinya thimu yaku oko na thimu oya thimu ndona mukioya nye muingira mitambo-ini tha ici *811 *14 hash wikire rugambi rwitagwo woi ngai wakwa, nayo message iyo ni guka thimu-ini yaku utume kwi namba ya 0723 328 tucokererie. Woi ngai wakwa woi ngai wakwa woi ngai wakwa mukirogoci wakwa woi ngai wakwa woi ngai wakwa woi ngai wakwa mukirogoci wakwa. Kwĩgwatĩra rũgambi rwa Martin Janet Amukirogoci hihinya *811*14 hash o rĩngĩ *811*14 hash. Haya, ndakwira uhinye thimu yaku *811*14 hash. He message iguka thimu-ini yaku unjikirie ndagika icio itigarite nigetha cikihanda thaa 7 wamukire ngiri wamukire 500 nawe rugambi ruru ingire thiini wa thimu-ini yaku arata aku maigue rukiina muno riu gakwira ndigite ndagika nini muno nigetha ngorwo ngineana 300 ndigite ndagika nini muno ngorwo ngineana 300 muhotani witu wa muico na niwe wi hau wewe hena ciringi 99 we na ciringi 99 we niwe wi hau ndenda gukwira geria munyaka uyu nigetha tukirikie tabarira ino we uhotane 300 kana wikirio 30 andu 30 baby number 919155 baby number 919155 wandike kameme utume 99 na nduga utume rimwe tuma meri kana matatu na weterere ndagika icio citigarite ngikuhurira thimu o toguo ndirahurira arata acio raigua ngimahurira amwe magakorwo mihango-ini mundu akaigua mbeca ciaingira akahana hui riu ninjui hau nyumba na ninjui ni ugweterera nguhurire thimu. Giki ni kiroto giatuma kugie na thina kioneki giatuma meno ni arata na andu aitu kiroto gi thina ni giatumire Yusufu ameno ni andu ona makimwendia Misiri ti andu othe meragwo kiroto kiri orotete tondu amwe no meke atia no magutirie nake muthikabu wetagwo Bishop Hosea maguta ru makurino ni maingira ningi riu gakurikia one mona bi tovie Giki kiroto giatuma kugie na thina kioneki giatuma meno ni arata na andu aitu kiroto gi thina ni giatumire Yusufu ameno ni andu ona makimwendia Misiri andu othe meragwo kioneki kiria wi nakio andu othe meragwo kiroto kiria orotete andu amwe no magutirie. Kameme neitha ria kurekereria tabarira ndarota ndona riũa na mweri na njata 11 thina maire mbere yakwa kiroto githina ni giatumire Yusufu ameno ni andu ona makimwendia Misiri ti andu othe meragwo kioneki kiria wi nakio ti andu othe meragwo kiroto kiria orotete andu amwe no magutirie. Wiru ni githima githerukaga kuria andu ngimae kioneki wakundio mai ma wiru kiroto githina ni giatumire Yusufu ameno ni andu ona makimwendia Misiri ti andu othe meragwo kioneki kiria wi nakio ti andu othe meragwo kiroto kiria orotete andu amwe no magutirie. Wiru ni githima githerukaga kuria
thina ni atumire Yusufu amenwo ni andu ao na makimwendia Misiri ni andu othe meragwo kĩreki kĩrĩa wĩnakĩo ni andu othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete andu amwe no magũtĩrie. Kundirio mae mae bima kia wiru Kiroto githina ya tumire Yusufu amenwo ni andu ao na makimwendia Misiri ni andu othe meragwo kĩreki kĩrĩa wĩnakĩo ni andu othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete andu amwe no magũtĩrie.
Poa sana. Kule mwana wa Facebook. Asante sana. Kanyaro mwanazima. Odogo wetu Virginia. Ugakejera kigoco kiagerete muno. Na kiugo ni kiega. Ni kesha ya mwanya. Ni kesha ya kumurathima. Ni kesha ya kumbararia Ngai. Ni kesha ya Ngai uyu. Amen. Kuhereriai. Ewe kigoco kiarara salama. Ona kihujo kiarara salama. Na Bishop Hosea Kariuki. Kuma kanitha wa Rehobomu. Wiraga kesha ino no yongiwa mwago wa rwimbo. O hamwe na kiugo gia kurathima. Asante sana. Thank you inyu murathi na bena kujikiria message mukajira mati ni tutikikoma nginya hindi iria uriuga wega wa mwathani witu Jesu Kristo. Thank you inyu mutwendete na inyu mwendete Kameme TV ati muigire muthenya wa Friday hakuna kulala hakuna kurara. Nginya thaa iria tabarĩra ĩno ĩrĩkaga mũrĩkanagĩria hamwe nayo. Ona angĩ no kũhoya marahoya thiĩ na mbere no rĩu rĩ reke tũikare o ũguo na mathaa mau thĩinĩ wa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ na ngamũkĩra ndungata ya Ngai rĩu nayo ĩrĩ kũrĩkĩrĩria mũgate wa muoyo wa kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ngwĩraga gũkũ nĩ rwĩmbo kiugo o hamwe na kuonjorithia tukamũhe mbeca na maũndũ magakorwo marĩ mega thĩinĩ wa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Bishop Hosea kũhana atĩa mũndũ wa Ngai? Diana Ulmati wa Janet nĩ woka ni nguĩte thayo na woka na hinya mũingĩ mũno mũno na ngũcokerie ngatho nĩ tondũ andũ arĩa me kũrĩa Qatar andũ arĩa me kũrĩa Dubai South Africa America andũ aingĩ ndĩrona makĩnjĩra mati nĩ korwo kesho no ĩthiĩ na mbere ma tũngĩigua wega tondũ mathaa nĩ hĩndĩ maraigua ta rĩu nĩ hĩndĩ maraigua rĩu makaigua mathaa maya nĩ hĩndĩ kĩgoco kĩrathi kĩmatete na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrathi tũinũkĩte na andũ a gũkũ makaiga mati nĩ mũtikainũke na ihenya mwagĩthiĩ kũ karanga yo hau rĩu rĩ na ithuĩ tũkamera hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ rwĩmbo na kiugo kĩa Ngai nĩgetha magatũra maririkanaga atĩ kesha no makamiss o Friday makamiss na Sunday kũhana atĩa kuma kwĩrĩgana nĩ kwega mũno na andũ nĩ makenete mũno nĩ Kameme TV thank you na team ya Janet thank you tondũ nĩ arathime mũno na ithuĩ tũgacokia ngatho tondũ wa gũgwĩtaga no goka andũ aya nĩ makenagio mũno nĩ ũnabii waku nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mahonokete andũ aingĩ magakũrwo kombo-inĩ ũkoretwo ũgĩũka Sunday ningĩ Friday ũkonekana no heanaga kiugo kĩa hinya tũkĩgwo twarathimwo rĩu nĩ kiugo kĩarara tũgĩtaga kĩarara salama rĩu mũndũ kiugo gĩkĩ nĩkĩo gũtũra ririkanaga nĩ tondũ rĩu nĩ kĩarara salama ũndũ ũramakirie nĩ ũyũ nginya ikamba-inĩ kũrĩa ikamba-inĩ nĩ mamũthikagĩrĩria na he mũndũ ndona by the way na review message iyo ndiramenya ya thikũ nĩ ciaingĩha mũno nĩ mathikagĩrĩria mũno kĩgoco nĩ kuonete mũndũ wĩtagwo Mirika ekũnjĩra kũrĩa Kambani akanjĩra mĩtambo nĩ andũ aingĩ mũno ona angĩ mokĩte nginya Rehoboth kuma ikamba-inĩ ũguo nĩ kuga tũthikagĩrĩrio na nĩ mamwendete mũno Ngai arohe ũgũci na maranjĩra ndoka ngeithie Martin na timu yake mũndũ wĩtagwo Kũgũrũ rĩ ekũrĩa ti ng'ang'a nĩguo aranjĩra onake mĩtambo-inĩ mũno thank you Ngai akũrathime amen tũthi na mbere na kĩrĩa watũrehera Ngai wa mwaro mũrathima na niĩ ndoka ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ na warehwo nginya nĩ nyina wa andũ ũmũthĩ ndĩ na Reverend Naomi na Samuel Gĩtaũ Reverend Naomi Ngai amũrathime na twarĩkĩrĩe ko nĩ egũka haha heane kiugo ũkĩmũtwara Mambatha atirĩ thĩna atirĩ thĩna nĩ ihinda rĩrĩ gũkinya rĩake Ngai arogocwo nĩ agũka na Sunday ngwĩre mũrĩeterere mũno kũrĩa Rehoboth mwarĩkia kuma haha tũgoka kũu kũrĩa nĩ mamwetereire mũno kũu tũgoka nĩgetha magoce hamwe na inyuĩ na tũgoka tũihũrĩtie mĩhuko na manyitĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Bethi Sunday ti kũgoca mũno ta kũruta mbia ta kũmũnyitĩrĩra wandĩona wega magoka makuĩte mabati nĩ moke o mũndũ kĩrĩa goka na kĩongo ona mũndũ noke na thimiti nĩgetha ndungata ya Ngai ĩgĩe na kanitha kũrĩa ngurubani ona ti ngurubani roho nĩ araria
roho nĩ araria roho nĩ akuga nĩ nako nona roho roho wa kĩgoco gĩkĩ kũrĩa roho ekuga nona kĩgoco gĩkĩ no ũkanjĩra nĩguo ndakwĩra ti ngurubani nĩ ũraugaga nĩ roho wake nĩ roho wake orera orera ona nĩ kwĩtĩkania nawe ndetĩkania na wako kũrĩa roho ekuga rĩ tũrore kuo na ithe ndũrĩ mũthikabu wake orera niĩ na nĩ nguga atĩrĩrĩ nĩ moke na indo yes tunyite ndungata Ngai amina Tito wa Bethi yes ahunjie Ngai tũngĩenda oke nginya oke Nairobi ona no guo kwaja nigetha ũkamũceragĩra ona kwaja tiga ũguo nĩ ũndũ maũndũ merĩ tũgũcira roho nĩ ekwaria na nĩ ndaguo job ke roho arie karibu sana na ndĩ aroga roho ngona ai hau ngurubani yarĩ ũkaga rĩ kĩgoco gũkũ tigo ndĩramakaga ona ngarigwo atĩrĩrĩ mathaa merĩ gũka gũkũ rĩ nĩ agacopa roho nĩ arie nĩ egũka thank you haha ngĩwa moro mũrathima na aromeka maũndũ mega nĩ ndoka Martin niĩ oro rĩngĩ na andũ nĩ marathimĩtwo mũno na magoka kũrĩa Rehoboth thĩinĩ wa kanitha wa Ngai ona Sunday moka nĩ ngamahũra thaa 5 wega mone Ngai ũrĩa wĩkaga andũ mohokete mũno na rĩu ũmũthĩ nani ndoka kũhe kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai maruo marĩa mageragia andũ marĩa mageragia andũ ũguo nĩ kũrĩ maruo mageragia andũ haya he ruo rũrehagwo nĩ andũ he ruo rũrehagwo nĩ mũndũ amen ruo rũheagwo nĩ andũ na rũkarehwo nĩ mũndũ ũcio agatũra na ruo rũingĩ mũno akarora nginya ironda cia ngoro nĩ ũndũ wa ruo aiguithirio nĩ andũ kana mũndũ rĩu raici ena ironda nginya cia nda nĩ ũndũ wa ruo rwa andũ kana mũndũ ona ngĩkengũre temperature ndĩhaicaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ nĩ maũndũ pressure kahaica nĩ ruo rũrĩa mũndũ ũcio ageragĩra nĩ kĩũndũ kĩrĩa ekirwo haleluya nĩ ndoka ũmũthĩ na ndũmĩrĩri kĩa kwaria ũhoro wa andũ maruo marĩa magereire makarora pressure nĩ tondũ wa mũndũ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na he mũndũ ũmwe na niwe turarĩria niwe ndĩrenda kwarĩria ũmũthĩ mũndũ ũcio ũgerire ruo Ngai ena hinya wa kũmũhonia amina thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ haleluya thĩinĩ wa Isaia 6 na nĩ wega maandĩko maaria rĩmo na tondũ pastor Tito akĩrĩ haha ĩni ndũthome tũgũthoma Isaia 6 mũhari ũcio ĩmwe mũhari wa mbere ĩni atĩrĩrĩ mwaka o ũrĩa mũthamaki Uzia akuire rĩ nĩguo ndonire Jehova haleluya aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩigĩtwo igũrũ kũndũ gũtũgĩru haleluya nacio nguo ciake akaiyũra hekaru nĩ ũndũ wa ũrĩa ciaraihĩte horera Bwana asifiwe amina hĩndĩ ya mũthamaki Uzia akuire nĩrĩo ndonire Ngai nĩ ruo rũrĩa agereirio nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Uzia rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kũrĩ andũ ũmũthĩ mũndũ angĩkua akene na hũre rũhĩ nĩ ruo rũrĩa anagererio ena ruo thĩinĩ wa ngoro arahoya nĩ ngue ona hĩndĩ wona andũ manakuona manathi mathiko kũrĩ andũ mathiaga gũcerekea nĩ ũndũ wa ruo mũndũ ũcio amagereirie rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa Uzia akuire no rĩo ndonire Ngai rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kwĩna maũndũ mananina mĩtũrĩre ya andũ nĩ mũndũ ũmwe rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na andũ ũcio mũraiga mũndũ ũcio akĩthira nĩ arĩ haleluya ndaigua Isaia arauga atĩrĩ nĩrĩo niĩ ndonire Ngai tarĩu Martin he mũndũ wĩ handũ oragia we ũrĩa ũkĩthira akũrehere maruo rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo no ta atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki Uzia akuire no rĩo ndonire Ngai rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kũrĩ andũ magereirie andũ maũru rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na nĩndoka kwaria ũmũthĩ mauzia macio no megũthira rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na tũtikũca kũha mahoya mau tugage thũ citũre muoyo aca nĩ ithire mbere itũ haleluya kataigu arauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Uzia akuire no rĩo ndonire Ngai ũguo nĩ kuga mũndũ ũyũ nĩ agiĩtwo nĩ mũndũ ũyũ mũno ĩni nĩ amũhingagĩrĩria mũno ũreciria na andũ aigana manahingithio makanitha nĩ mũndũ ũmwe kwĩ mũndũ ũtũrĩte ahingĩrĩirie mũndũ wĩra ĩni mũndũ ũmwe ũyũ ndangĩũka gũkũ ndangĩũka no eherire na Ngai no amweheririe na kĩũndũ kĩrĩa angĩmweheria rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kwĩ mũndũ wonaga Martin ũrũgamĩte akaigua ruo ũcio nĩ Uzia haleluya akuona harĩa ũgĩtherema na reciria we ũrĩa ũngĩthira rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo haleluya kwĩ mũndũ wonaga mũndũ ũrĩa ũngĩtwo nĩ handa akona ũrĩa mũndũ ũcio angĩthira rĩtwa rĩa Ngai
rogosho ona ndahoyaga nigetha geindo ahoyage ahoyaga mundu ucio athire Ngai na nikio kiugo kirauga atiriri Isaya kiuga atiriri Jobu hindi ria Usia akuire no guoma no rio nie tonire Ngai retora Ngai rogosho toka kwareria mundu ucio uiguithitie mundu ruo haleluya ucio mundu ucio ndago survive eguthira ta mundu gwetwa Usia haleluya nigetha mundu ucio raigua ruo handu ona mundu ukomete kaundu gitanda-ini haleluya akomithĩtio na mundu gwetwa Usia haleluya haleluya mundu ucio no ekuona na no ekuona Ngai retora Ngai rogocwo mundu ucio no ekwambarara na no ekuona Ngai retora Ngai rogocwo haleluya haleluya kuria kimathiaga ngurunga kinya kuhoya mahoere mundu nigetha huduma cithire mahoere mundu Ngai kuria kimathiaga nigetha muciarani othire Matine turanyita ni uramariria ona kwe mundu ukionaga we Matine kwe mundu ikarete riu kiundu uria kitugunda na no arehe kiundu ge ona tigoguo ya social media yes mutiranyita tuthikiriria muno muthikafu uria bishop akithira retora Ngai rogocwo uria Matine akithira uria mundu uri handu akithira uria wira mundu ukithira haleluya kio kiuga atiri hindi ya Usia akuire tunanyita neguo no rio ndonire Ngai ndetora Ngai rogocwo noguo mawega monekire no na mawega monekire noguo mirango yahingukire noguo muci wa mundu wahingireirio wonekire Usia ni ara noguo kirathimo kia mundu kiahingireirio kionekire he mundu mothe wenda ruo roikie muno na ironda cia ngoro tondu ena mundu gwetwa Usia aturaga ariragia mundu ucio aturaga muturagia ngoro haleluya haleluya noga kwaria umuthi yes he mundu wi handu uraiguithio ruo ni mundu no ndenda kuga atiri Ngai ena hinya Usia no egukua Usia wa miture no eguthira haleluya wendi no kumuhoera atore retora Ngai rogocwo tikamuhoere atore aca ndiagarurire mahoya nie ni ndikahoya guo andu mahoyaga titauga ati tho nie ndi Job reverend apostle tho ciakwa cikare cione kirathimwo ni ithonge mbere ni ithie itikuhera we wone wega tondu thwe ori thwe kuhera wanda oru thwe yendaga ukue eni mbere yayo yendaga ufutwo wira haleluya yendaga ume gwaku yendaga gukuninithia muci waku niguo ucoke umihoere ture kweli aca ati umiheaga irio ati ikare tinore ndoka gukuraga ruria mahoya ni ma retora Ngai rogocwo migutha kugutha niguthwo haleluya na mitura itu thie na mbere ndoka kura we uhoyaga ati tho ikare yono getha aca ndikuhagira maundu mega no igua arauga atiri Isaya ati hindi mundu arikirie gukua Usia no ria onire Ngai na muthambirie kugarura mahoya nigetha ukinya haria na kirathimo giaku ucio giragia we ndugathi na mbere ucio tumetogia na maundu maritu ucio tumetogia na merimu ucio giragia ciana ciaku ithome no nginya Usia kue nigetha wone Ngai tiga kuhoya nganyongerera thu maheni retore Ngai rogocwo nikue ni ndirahoya nyongererwo thu ni cireke thu ireke na andu wega ni matore muoyo retore Ngai rogocwo waraandikwo tora muoyo waraandikana tora muoyo huruka yes warahatikana huruka ni mandiko mauga we muhatikani we ndocokera matikao ni bishop Wasato na Martin ni Isaia cokera hau mahali ucio ndina maundu maingĩ muhari wa mbere atiriri mwaka o uria muthamaki Uzia akuire ri ona mwaka ni uratanywa kinya ni uragwetwo hau niguo ndonire Jehova Ngai aikarire giti kia uthamaki niguo kiigitwo iguru kundu gutugiru nacio nguo ciake ikaiyura hekaru ni undu wa uria ciaraire Martin kengwire kaundu tundi muthikavu twire ona hindi ya guthie igokona ri ti othe mariraga maithori makia kuriraga maithori magikeno haleluya naguo kimundu giki kirothira ni rakinyaririte niguo na gaikete ni maita maingi na akarira gitigokire tene na tene gaike ikomburu kiria kinene kwanja na gathima mutu nako ya kihiga kiria kinene hakuya agaragarie kihiga ikie tondu maundu maria ekitwo thi ino ni mundu ucio ni maundu maingi muno
Ngira tuteithia twekage maundu mega mundu uri ungi. Yes. Tia guikara gathugundira mundu horu. Tia guikara wecira mundu cia kethira. Tia guicira ukicira muci wani othire. Ona kana wira othire. Ona mundu akiambarara jobu. Tia kwenda kumucokia thi. Mausia. Mausia. Ni mausia. Timona ngania ni athiete muno. Manda gugucokia thi. Niguo. Ona kwina rohora kora mundu agutwara handu o we nawe urenda gukugucia. Very good. O we niguo akagia roho moru agukugucia uthire agucokia thi ni uthire akreucia ni akiheo kimwe Jobu aranjiria andu acio ni iheo ni akiheo kimwe anio makoo nginya na wiru kuri mundu mothe yo mundu ni andikitwo wera mundu gwetwo Martin wa Janet na mundu ucio egwetha njira uria akibutiria mundu ucio ucio akreucia hakiri andu marabutithia andu wira haha ona mothe thaici kwi muritu obutirwo akreucia kwi mwanake obutirwo ne ucia kwi muthuri obutirwo ni ucia Ngai ona akimakera mundu riu nigetha wandikwo no wikirio na mundu gwika na thie ugathie ucio ne ucia arokua ha leto la Ngai yogocio Isaki wawega hindi ya mundu ucio arikirie gukua no guo ndonire Ngai na nitoka kwariria muthikiri wa muthenya wa umuthi ucia ni eguthira arokua na ni ukuona Ngai yes na uduma no guthi na mbere mutoro waku no guthi na mbere na tukuuje kigo kia Ngai yes hallelujah amina maucia no kinya mathire hallelujah hallelujah amina niguo ona mandika social media ati nigetha ng'ania thire nigetha thire ukandiko haria andu tucio no mahoere mature moyo shwari ni magarie kunyaneka mone na hindi yo mundu ucio ndagothire ni otara mundu agikwaneka wi njaga ucoke umuhoere athire akiriguo arethore we ukithira amen arethore ukithira we uhuke we athi na mbere ucoke umuhoere ature moyo ucio ni ucia yakwe mundu wathendagira mundu maundu moru agathugunda njoru nigetha uri ukiathire ucio ni ucia no kiuke akigauga atiriri hindi ya mundu ucio arikua noguo turi ona Ngai uguo ni egukua no nginya athire itoro ni arakua Biblia ndoka muthe kwira andu a Ngai ni arakua ndoka kwira andu a Ngai umuthi u mwari wa 8 thoma na 9 na 10 ndikie bas mwari wa 8 na 9 ndikie bas tuigue ana ni ithari arara salama muhari wa 8 na 9 na kuga kiugo rikia arikia na kuga ndikie no hatiandikitwo ndiki niwe waiga ni tigo kiugo uri akiuga eni he kugo ngicoka ngiigua mugambo wa Jehova akiuga atiri no ngurekia ningiri no ugututhiira hindi yo ngikiuga atiri ni uyo haha hallelujah mugambo wa Ngai ni unjariirie no guthie Kameme TV kigoco ria andu hororere wa ma ni we riu hallelujah amen ate kuruta kana okerere ni ngikiuga atire ni nguthie na nikio mothe njokete njuge maucia no meguthira amen maucia no meguthira macio maturite marĩtie mĩciĩ hallelujah amen no meguthira amen hallelujah hallelujah tadia ari ni ndabe otige Martin ni ndagukwira umuthi u twire baba he mundu umuthi ri gitandaini ni mundu wa mundu kaima he mwira wa mundu wathirire ni undu wa mundu he mucio wa mundu wathirire ni undu wa mundu he mundu warire mbia cia mundu he mundu warire mbia cia mundu ni undu wa mundu kaima rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo amina tondu andũ acio matiendaga kuona maundu maria mega na ucia ndĩna kũmwĩra atĩrĩrĩ no ũgũthira kua haya tuthie na ndingĩkũhoera ũtũre muoyo tandekia arĩ niĩ nake akiuga atĩrĩ thiĩ ũkere andũ aya atĩrĩ tũrai o mũiguaga na mũtikanamenye ũndũ na mũtũre o muonaga na mũtikanakuũke tambohorere nyonyitĩre wega nĩguo andũ acio nĩ monaga na matikuakagĩrwo nĩ monaga no matikuũkagĩrwo nĩ maiguaga no matimenyaga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ndoka gũkora o mothe kuũkĩrwo nĩ kũrĩ na maucia mendaga gũkũhukia nĩ kũrĩ na maucia mendaga ũthire kaima haha rĩ hena riboti tũma ngoro cia andũ aya ikingitane
Martin. Mundu ucio ti mwega. Ndikana mundu ucio arenda kugutha ngundi. Ihoya riu ni riega. Ngoro cio ikingitane. Nirio turahatũkĩrĩkia. Ikingitane na matu mao magie njika mage kuigua marokingitana haha ri na more maitho matikone na maitho kana maigue na matu neguo ona kana mamenye na ngoro neguo macoke magaruruke mahonio. Andu atu ni andu arure. Hallelujah. No kinya metikira kugaruruka. Merire. Toro makwirira. Hallelujah. Toro makwirira. Eni. Mekura maitho. No meguthira. Mekura maitho. Ore matu. Magie jinga. Eni. Maria na tonua tware tuhuguke. Na matikaigua meruki. Yani munungo. Eni. Yani moru. Eni. Ona ki. Rekia. Sabasi rerugagwo na matimenye. Matikamenya andu acio. Andu acio ni arume. Eni. No nao ni giko kiria mekite. No ruo rore ri. Ruo rwa magereirie mutumia uyu. No macokagirira. Ruo rwo magereirie mwanake uyu. No macokagirira. Ruo rwo gereirie muiritu uyu. No macokagirira. Riu he muiritu uratwirorera ni kurira ararira. Eni. He mundu wathiaga ruraya. Niguo. Agithukirio ni Usia. Ona ni athire ruraya. Eko ruraya. No Usia wa kuma guku kwao ri. Nyamuthinikanirie. Ona tie muthi athire akimwikania uru. Na kou. Eni. Ona riu ona ndahotaga guka kwao. Ona family ni amumenire. Niguo. Tondu Usia ni aingireire. Ero no nginya honoke mundu ucio. Umuthi. Aga kuharuruka. Matu make matigocoka kuigua. Mekugia jinga. Maitho make matigocoka kuona. Tutiramasamea murekia. Ai. Ni mugwanja ndikira muramba. Ketumwire ndikira muramba. Nigutenderera na muramba. Toko he mundu utanamenya atiriri. Ni thiini wa Isaia. Na ni 6. Na ni muhari wa 10. Niguo ndenda kugucokera. Cokera ringi maigue. Tuma ngoro ciao. Aya ikingitane. Na matu mao niguo magie njika niguo mage kuigua. Amen. Na more maitho niguo matikone na maitho niguo kana maigue na matu niguo ona kana mamenye na ngoro macoke magaruruke mahonio. Bas andu acio ndoka kumera umuthi ngirikiriria. Yes. No kinya metikire kugaruruka. Acio mekaga mundu oru. Acio maikara magathugundira mundu uria ki oru. Hallelujah. Acio matolete marereti ando na maithori. Hallelujah. No kinya metikire kugaruruka. Tono mekora mato maitho mao na matigucoka kuona koja makingitare. Macoke Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Toka gukora wega atiriri. No guthi na mbeto tukweka iwekaga maundu manene. Usia no egokua na no go survive. No kwandikwo. No kuya promotion. No guthi na mbere. No kuya kiraga werirageria. Ngiro kurathima na kwambararia. Hallelujah. Usia no nginya akue. No nginya aku. Na ndenda ucio ucio ri. Tutanate ihinda nigetha twethere na muhotani ri. Nigetha tukorwo tukiumagara ri. Tumuhoere. Amen. Tondu mundu ucio arabatara kuheo ihinda. Aikorwo niguo ekite andu aya. Ona mundu witwo Dr. Job. Akorwo haria Githurai 45. Arajira Uzia ni akue. Tumukuithie. Ucio ni ndagitari. Aiga akue na ndagitari. Aya. Job. Bishop mukuithie. Athie. Aiga Uzia ni akue. Uguo ni kuonania ona ndagitari ri. Kuna Usia. Kuna mausia. Kwina mundu matirenda ndagitari ucio thie na mbere. Ngai. Haria Githurai 45. Matirenda. Mona thibitari yake kamona kana hau arutaga wira ni haihurire casto arwaru magiukire wega. Magathiururuka. Aiga one mitere ahuthe ni andu ararwaria. Kio maragira ndawa haha. Mausia ni mathire ma ndagitari. Ni maro kwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Maroku. Bishop gũkage kaingĩ. Ũkaga ũkarĩkĩrĩria tabarĩra nga. Thank you. Ũkaga ũkarĩkĩrĩria anga nĩragĩra. Rĩu maririkanie kũrĩa ũkoragwo na tũhoere Ucio ũcio. No nginya tũhoere. Na tũmũhoere akue na akue kana agarũrũke. Maũndũ nĩ merĩ akue kana agarũrũke. Nĩ ũrĩa athũkĩtie andũ aitũ. Amen. Tũhoe. Yes. Na tũhoere
athikĩrĩria aitũ othe ake goco Amen. arĩa othe matuthikagĩrĩria arĩa me bũrũri wa Kenya na thĩ cia nanja maucia mao marokwo mathi na mbere nĩgetha o mũndũ arĩagĩria mũtũrĩre wake ũkinyanĩre ciana citũ cikinyanĩre mĩtũrĩre itũ ĩkinyanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai tũhoe Ngai nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho kĩone gĩatwarĩria gĩatwĩra wega Isaa hĩndĩ ĩrĩa onire Uzia nĩ akua agĩkuona na maitho hana andũ mahatĩkĩtwo mũno mathaa maya Ngai ĩtĩkĩra kũhonia ironda cia ngoro ciao ĩtĩkĩra kũhonia mĩtũrĩre yao ĩtĩkĩra kũhonia mĩciĩ yao kĩrĩa gĩothe meriragĩria Ngai ũromarathima no mambararie arĩa othe mabutĩtwo mawĩra ũromacokanĩrĩria Ngai arĩa othe mararĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũromanina maithori nĩ tondũ Uzia nĩ akũrĩkia gũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa othe me thĩ cia nanja nĩ twamaririkana itharĩ na mũrĩithi mwega nĩ ũndũ wa kwatũka kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ arĩa othe arwaru ĩtĩkĩra kũmahonia Ngai arĩa mena huduma cirĩkĩtie kũhukio cirambara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa mawĩra mao marĩkĩtie kũhuka Ngai ũromambere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũrĩa andũ manakorwo na kĩona